Jehova akimwira atiri niye mwene na niye gutwarana nawe na niye ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume. Thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake. Thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake. Thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha turirikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aroneneha mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, thĩinĩ wa channel-inĩ yakwa ya YouTube, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na nĩndĩretĩkia Ngai atũhotithia wona twagĩa na marudio kuma thaa 2 nginya thaa 4, ndagĩka 5 cia kwĩharĩrĩria, nĩtũrĩkoragwo na mahoya, na no tũrĩthiaga na mbere na mahoya kuma thaa 4 Ngai etĩkĩria, na ũndũ ũcio wakorwo wĩ mwagĩrĩru, tũgathiĩ thaa 1:30 kana mathaa 2 harĩa Ngai egũtũhotithia.
na nigetha wĩra ũrĩa wĩ pending ũgerie gũthirathira rĩu no nginya tũrute nginya overtime. Bwana asifiwe sana. Na nigetha wĩra ũyũ ũhũthe. Nĩnjũĩ nĩ tuma nawe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na no tuma nawe ũhoro-inĩ wa gũcokera kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũthiaga na mbere. Ũguo mathaa matirĩhĩtũkaga ũhoro wa marudio nĩ ũhoro wa marudio nĩ thaa 2 nginya thaa 4. Thaa 4 nginya thaa iria Ngai egũtwĩtĩkĩria. Ko nĩ ithaa 1:30, ko nĩ mathaa 2 tũgathoma kiugo kĩa Ngai, na thaa ici 4 nĩcio tũrĩkoragwo tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio. Namo mathaa ma rũcinĩ Ngai witũ atũhotithia tũgathiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia, nigetha tũrĩkie mabuku maya merĩ, na wona twamarĩkia Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩngĩ rĩrĩa njũĩ rĩna ũrutani ũkuĩte ngoro yaku, meciria maku, ona mwĩrĩ waku, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Rekei tũhoe nigetha tũthiĩ na mbere. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe ũtũhete rĩera rĩrĩ. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe ũtũthondekeire platform ĩno, na reke tũmĩhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũhoya mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũũraga muoyo na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũreke njĩtĩkĩrĩke gĩthaa-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Mathaa-inĩ maya nĩ mathaa maku, na tondũ nĩ kĩgongona gĩaku Jehova, na tũrageria gwetha o wagĩrĩru. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra tu gũtũhe bĩba na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, nigetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndatheria studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ndetia hinya na ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe ũgũthura na arĩa ũkwamũra, na arĩa ũkwĩhokera programu ĩno, arĩa ũkwĩhokera ũtungata ũyũ waku mathaa 4, arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũgwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ hamwe nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
makenano magiuga iruga mamigose magikara thĩ kũrĩa na kũnyua magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenire Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mathaa rĩngĩ nĩ mathiaga ũguo magacenjia hanini na nĩ megũcenjia rĩu. Ngai atwĩtĩkĩrie na atũhotithia na Ngai agĩkorwo arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Tũrĩambagĩrĩria repeat ĩrĩambagĩrĩria thaa 2 na thĩinĩ wa repeat ĩyo ĩgekĩrwo nginya thaa 4 nĩ ũndũ wa andũ arĩa matangĩhota gũkinyĩria thaa 4 tondũ andũ maũndũ nĩ matiganĩte. Na niĩ Ngai etĩkĩria ngaingĩra live kuma thaa 4 gũthiĩ na mbere. Ngai atwĩtĩkĩria ithaa rĩmwe nĩ wega, Ngai atwĩtĩkĩria ithaa rĩmwe na nuthu nĩ wega, Ngai atũhe mathaa merĩ no wega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na tondũ nĩ hĩndĩ tũrebanga na maũndũ matiganĩte, ũguo na mathaa no tũkũgeria kũbanga maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na nĩgetha twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai na twarĩrĩrie wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, twarie igũrũ rĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Na ngakena nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe mweke ũyũ, na niĩ Ngai akahe mweke ũyũ, na tũgakorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, na ngetĩkia ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩega mũno tondũ tũmaũndũ tũingĩ nĩ tũhĩtũku rĩu mũndũ ahurũkĩte ũguo. Arĩa tũratwara na mathaa rĩu ũgĩciria gũkoma, na ũgĩciria mĩnoga ĩrĩa watinda nayo, na ũgĩciria harakati-inĩ iria wĩ thĩinĩ wacio. Ũguo mathaa maya nĩ mega mena mwene, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotithia. Na wĩra ũthiaga ũgĩcenjagia, na tondũ no gwetha tũretha wagĩrĩru, na harĩa ngũthomera kiugo gĩkĩ gĩthire kĩrĩke maũndũ mothe nĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũhoe mathaa maya Ngai witũ atwĩtĩkĩrie, na etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩre kwĩra ũcio ũngĩ. Na mathaa ma mahoya ma hwaĩ-inĩ repeat ĩrĩambagĩrĩria thaa 2 nginya thaa 4. Kuma thaa 4 nĩ live. Ngai atũhotithia maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngwendaga
tuingire thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũthomete kũguũrĩrio mũno na tũkohĩga harĩa Ngai witũ atũkinyĩtie. Tũtingiuga tũtirĩ ũndũ tũĩ. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, tũrĩ ũndũ tũĩ, na mũthamaki ũrĩa twaragĩrĩria nĩ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũthamaki ũyũ rĩ, nĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ mũthamaki mwene hinya, na nĩ mũthamaki mwene ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18, na ndikwenda twambe tũcoke na thutha, ngwenda tũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio 19 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere, tondũ nĩ tũthomete ũhoro ũyũ mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19, nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite, nĩ tũrĩthiaga tũgĩcokaga na thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18. Tũkũrĩkĩrĩria kũguũrĩrio 18 o ũndũ ũmwe tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19, tondũ nĩ harĩ na maũndũ meho matiringanĩte, no nĩ tũkũmanyitithania kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, kana makorwo nĩ maringanĩte kũringana na ũrĩa ũũgĩ wa Ngai na kiugo kĩa Ngai gĩgũtũtwarithia. Ũguo tũrĩkanĩire ũguo rĩ, ndũngĩigua thĩna tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19, na harĩa tũtigarĩrĩire nĩ hanini mũno, na nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19, ngwenda tũhingũrĩrwo kũguũrĩrio 19 na thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. Na Ngai tondũ twaingĩra chapter-inĩ njerũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ kiugo-inĩ gĩkĩ, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũreke tũnyite kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na Ngai kĩgongona kĩa ma, njĩhokere mĩoyo ĩno, na nĩ ngũtigĩrĩra wĩra nĩ warutĩka. Nĩ thengio nĩ kũhe athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makorwo marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũrutani ũyũ wa kũguũrĩrio haha tũkinyĩte nĩwe. Ũrutani wa Jeremia harĩa tũkinyĩte nĩwe. Nĩ tũgereire rũgendo-inĩ rũritũ mabuku-inĩ maya merĩ, nĩ tuonete maũndũ matiganĩte mabuku-inĩ maya merĩ. Ũguo wĩ Ngai, tũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter njerũ ya 19, kũguũrĩrio 19, nĩ mũrango ũngĩ wa hingũra wa 19. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo. Ngwambĩrĩria na gũthoma kamũra-inĩ ga 16, ĩtĩkĩra gũtũhe ũtaũku, ĩtĩkĩra gũtũhe ũguũrio, tondũ nĩ gũteithĩka tũrateithĩka kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngwenda twambĩrĩrie kũguũrĩrio 19 twĩ kamũra-inĩ ka mbere, no nĩ ngwenda twambe tũgĩe na reference ĩmwe tu ya raini ya 16, ũhoro wa mũthamaki ũrĩa tũraria ũhoro wake, ũrĩa atariĩ na ũrĩa aroka na ũrĩa hana. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 16 karoiga atĩrĩrĩ, atĩ na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani. Na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ngĩthura mathaa maya mũno na ngamenda mũno, tondũ nĩmo ahoi mĩhianano makoragwo magĩthagathaga kũingĩra tũbũri-inĩ. Nĩmo ahoi mĩhianano makoragwo makĩingĩra nyũmba-inĩ ciao cia ũhoi wa mĩhianano. Na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũkoragwo tũkĩrĩkĩrĩria wĩra witũ. Ũguo wĩra ũrĩa twaruta ũkoragwo ũteremetwo gũgĩkĩa. Ngai nĩ agũteithie na akũhe ũũgĩ, ũmenye twĩ mbara-inĩ. Na nĩ ndakwĩrire ngĩkwĩra ti ihinda rĩa gũkoma, ona ti ihinda rĩa kũrĩa ũkahũna. Nĩ ndakwĩrire ciugo icio.
ona ti ihinda rĩa kũnyua kanyotoka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa akorwo ũrĩaga thani 3 cia mũcere ũgarũrĩre ũkarĩa 1.5. Ngĩkwĩra akorwo ũrĩaga cabaci 4 cenjia mũrũ wa ithe witũ ũkarĩa 2. Bwana asifiwe sana. Ona wakorwo ũkomaga mathaa 5 garũrĩra ũkome 2.5. Nĩkĩ? Tondũ hinya wotorania ũkuonekana nĩ kwĩrutanĩria gwitũ mũthenya na ũtukũ. Hinya wa kũguũranĩrio na ũũgĩ wa ũguũrio ũkuonekana kwĩrutanĩria-inĩ gwitũ na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai, reke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩonekaga ũtukũ na nĩonekaga mũthenya. Na ndonekaga o Sunday tu rĩrĩa andũ marĩ kanitha-inĩ, ndonekaga o rĩrĩa andũ marĩ monthly prayers-inĩ, onekaga nginya ihinda ta rĩrĩ ũkirĩte ũtarĩ ũndũ ũreciria na ũtarĩ ũndũ ũreka, na ndinoiga ndũreciria, ũtarĩ ũndũ ũrakũgia mũno, ũhurũkĩte ihinda rĩrĩ ũratarania niho kiugo kĩa Ngai gĩkũingĩrĩra wega, na niho ũtorania wa Ngai witũ ũkuonekana wega. Turarĩrĩria ũhoro wao, turarĩrĩria ũhoro wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Naguo ũrutani ũyũ umĩte kũ? Ũrutani ũyũ umĩte thĩinĩ wa kũguũrĩrio kwa Johana, no nĩ ũguũrio wa Jesu Kristo ũrĩa heirwo nĩ Ngai. Tuwetaga wa Johana tondũ nĩwe werirwo andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matakaguũranĩrio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana mũno. Johana akĩrwo andĩka na akĩoya kĩandĩki, no ũhoro wa kwandĩka kũguũrĩrio ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha ũhoro ũyũ tũkinyĩrĩre angĩkorwo ithuĩ nĩ ũragĩa mbara na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno angĩkorwo nĩ ũratũgereria ruo-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno angĩkorwo nĩ ũratũgereria rejection-inĩ maũndũ-inĩ maingĩ na Ngai ũyũ agatũhotanĩra ũrenda kũnjĩra mwandĩki agereire thĩna-inĩ ũhana atĩa? Githĩ tũtiĩrirwo nĩ kiugo atĩ rĩũmba rĩtihanaine na mũrĩũmbi, na rĩũmba ti inene kũrĩ mũrĩũmbi? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Gĩkĩ nĩ kiugo, haleluya, kĩrĩa ũrĩa ũroka. Rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩrĩa ũrĩa twetereire mũthamaki wa athamaki egũkandĩkĩtwo nguo-inĩ ciake. Bwana asifiwe sana. Na egũka andĩkĩtwo kĩero-inĩ gĩake, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtirĩ haha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, tũrĩ haha nĩ tondũ wa mũthamaki ũyũ wa athamaki na mwathani wa athani. Na rĩtwa rĩrĩ rĩroka rĩandĩkĩtwo kũ? Nguo-inĩ ciake, nguo-inĩ yake na kĩero gĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ariũ na arĩ ithe witũ, menyai rĩera nĩ rĩgarũrũku, menyai weather nĩ cenjetie, menyai muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ nĩ ũcenjetie. Reke ngwĩre, Saitani nĩ atakĩte mĩĩrĩ ya andũ a Ngai. Saitani nĩ ohete matũ ma andũ a Ngai. Saitani nĩ ohete maitho ma andũ a Ngai. Tũtirona ta kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka, tũtiroigua ta kũrĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũigua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Matũ maitũ nĩ mohe nĩ mũcukani, maitho maitũ nĩ mohe nĩ mũcukani, nĩmĩ citũ nĩ njohe nĩ mũcukani. Gũtirĩ ihinda matũhũhũ marekereirio ta ihinda rĩrĩ, na matũhũhũ marekereirio nĩ mũthamaki wa nduma, na marekereirio kũgerera thimũ-inĩ ici, marekereirio kũgerera mitandao-inĩ,
na nĩ mwandu wothe maratengerera kuona, nĩ mwandu wothe maratengerera kuigua, na nĩ mwandu wothe maratengerera kwenda. Platform ya Saitani ya rĩera rĩrĩ no kuongerereka irongerereka, no kuneneha iraneneha. Thikũ ici muthuri ahitania na mutumia ndarathie gwa cifũ, arathie online. Mutumia ahitania na muthuri ndarathie kũrĩ nyina kana arĩa mamũrũgamĩrĩire ũhiki, aratengera platform-inĩ ĩno akĩnjĩka, akiuga, akĩnjĩka. Ona tũtirathie makanitha-inĩ kũhoya Ngai atũhe ũgĩ, turatengera platform-inĩ. Warakario nĩ mũndũ, platform ĩno tamenya, ona ũgĩũkĩra rũcinĩ ũkĩra gonyitĩte thimũ ũguo ũkĩenda kũmenya platform ĩroiga atĩa. Nĩrutĩte wĩra mwega na ĩkaruta wĩra mũru, no harĩ thigi imwe ngwenda gũkũhe na harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra. Ũru no mũingĩ ũrĩa ũthagathagĩtwo nĩ Saitani. Mbara nĩ nyingĩ iria ithagathagĩtwo nĩ mũcukani, tondũ Saitani nĩ aramenya mwene thĩ, mwene igũrũ, tondũ tiwe Saitani ahenanagia niwe mwene thĩ, hakuhĩ gũka na nguo yake ĩroka yandĩkĩtwo, kĩero gĩake kĩroka gĩkĩandĩke mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani. Tũreke twambe tũtige gwĩciria ũhoro wa athani a thĩ, nyambe ngũingĩrie thĩinĩ wa thĩ-inĩ ya kĩroho hanini. Mwathani ũyũ wa athani rĩ, athani aya nĩ arĩkũ? Nũ wathaga riũa? Nũ wathaga mbura? Nũ wathaga njata cia matu-inĩ? Bwana asifiwe sana. Nũ ũyũ wathaga heni? Nũ ũyũ wathaga huho? Nũ ũyũ ũtũmagwo athiĩ akarekereria mũthiro wa maĩ? Mwathani ũyũ tũraria ũhoro wake rĩ, niwe mwathani wa araika a Ngai, na niwe nginya araika a Ngai mainamagĩrĩra. No ririkane kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Johana nĩ twathomire Johana thutha wa wĩra mũritũ na ruo rũrĩa onete, maũndũ marĩa athomete, akĩenda kũinamĩrĩra mũraika wa Ngai amũturĩrie ndu. Mũraika wa Ngai akĩmwĩra aca, aca, tiga gwĩka ũguo, nĩ tondũ niĩ ndĩrĩ ndungata tawe. Jesu Kristo okorwo ndũroĩ ũmenye ũmũthĩ nĩ mwathani nginya wa araika arĩa marĩ igũrũ, nĩ mũnene, mwathani wa athani, ti gũkũ thĩ tu, nginya kũrĩa matu-inĩ. Mũraika ũyũ wĩragwo akinyũkie maĩ agakinyũkia, rungu rwa Jesu Kristo, rungu rwa ũtorania wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mũraika ũyũ wĩragwo arekererie ngwa akarekereria. Ũyũ wathaga ngwa, na mũndũ ũgĩathaga ngwa ariũ na ithe witũ rĩ, nĩ thamaki ũrĩkũ atangĩtoria wa mũhuro wa riũa? Mũndũ wĩna kĩhoti gĩa gwatha huho rĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai rĩ, nĩkĩ atangĩhota gwatha thĩ ĩno na igũrũ? No ũrĩa ũroka rĩ, nĩ mũnene gũkĩra nginya athani a matu-inĩ, na gĩtĩ-inĩ gĩa ithe aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana, na ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Athamaki a thĩ rĩ, tũkĩmoĩ na marĩtwa, athani a thĩ rĩ, tũkĩmoĩ na marĩtwa, na athani a thĩ rĩ, nĩ ngũkũhe andũ erĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita.
Ũmwe nĩ Saitani na mũthamaki mũndũ. Mũthamaki mũndũ. Hallelujah. Nginya Saitani ũcio wĩ thĩ rĩ, ũyũ tuaga thĩ ĩno nĩ yake rĩ, no ũyũ henagia andũ mamũturĩrie andũ mamũgoce rĩ, ũyũ ũroka andĩkĩtwo rĩtwa rĩrĩ rĩ, ndamũturĩirie andũ. Na Saitani nĩ okĩte na wara wa kũmuonia ũrĩa thĩ yake, na ũrĩa manyũmba mega make, na ũrĩa e mũtongu. Saitani ahenagia andũ na ũtonga. Atĩ ũngĩndurĩria andũ ũgoce, ũcio nĩ ũthamaki. Maũndũ maya mothe nĩ ngũkũnengera. Ũcio nĩ Saitani. Ũguo mũnene wa nene ũyũ ũroka mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani igũrũ rĩa ndamathia. Nginya nathani arĩa marathana thĩ marĩ ũthamaki-inĩ wa nduma. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo arĩ igũrũ rĩao. Mũndũ nĩ akĩnenehaga na agagĩtuĩka mũthamaki, no Saitani ndarĩ ũthamaki aheanaga. Haha ũnyite mũno. Ũthamaki ũheanagwo nĩ Ngai. Mũthamaki mũũru nĩ athuragwo nĩ andũ. Ũthamaki mũũru worotagwo nĩ andũ. Na nĩ kũrĩ ũthamaki ũrĩa Ngai aheanaga. Athani aya othe rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ mwathani wa athani, nĩ mũthamaki wa athamaki. Either mũthamaki ũrĩa thurĩtwo nĩ Ngai na mũthamaki ũrĩa thurĩtwo nĩ andũ. Na kaingĩ mũthamaki wa gũthurwo nĩ andũ akoragwo arĩ wa kũnyarira andũ. Ngai nĩ atũteithie, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ atũkũre gũtũkũra biũ. Ũguo nĩkĩo ndĩrenda tũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ, tũtikae kũhingĩrĩria mũno ũhoro wa kũguũrĩrio, tondũ nĩndĩretĩkia Ngai ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũkũingĩra thĩinĩ warĩo tondũ tũkũnyitanĩria rĩmwe. Wona twarĩkia Jeremia na twarĩkia kũguũrĩrio, Ngai etĩkĩria ndĩrenda tũthome ibuku rĩmwe rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩgetha tũgerie gũteng'ateng'era. Ũguo tũraria na twĩ haha nĩ ũndũ wa mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani, Jesu mũnene wa nene. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19 laini ya mbere, thutha wa maũndũ macio ndacokire kũigua mũgambo ta mũgambo mũnene wa kĩrĩndĩ kĩingĩ kũu igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ukiuga haleluya. Haleluya yugagwo nĩ gĩkeno kana nĩ maithori. Haleluya yugagwo nĩ gĩkeno, na kaingĩ kanitha-inĩ nĩ tũkĩraga andũ yugagwo nĩ arĩa moĩ ma na arĩa moĩ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Na haleluya nĩ thiomi cia igũrũ. Rĩtwa labii nĩ thiri ya igũrũ ya mũndũ ũrataũkwo no ena kĩnyũrũri. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Judasi ahũthĩrire rĩtwa labii. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa marĩtwa, na nĩ harĩ na marĩtwa marĩa Ngai egũtwĩhokera gũkorwo tũgĩthoma na tũkĩmataũkwo ũhoro wamo na tũmenye gĩtũmi kĩamo. Na nĩ ngũririkana ũhoro ũcio Ngai nĩ awarĩtie mũno matũ-inĩ makwa, na ngakenera Ngai mũno, tondũ andũ aingĩ mahũthagĩra marĩtwa matekũmenya marĩtwa macio nĩ marĩkũ na matariĩ atĩa. Na he mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ itheru. Mũndũ ũcio arĩ roho-inĩ mũno,
Nĩndĩciragia ũhoro wa marĩtwa ngona aingĩ nĩtwĩkoraga tũkĩingĩra marĩtwa-inĩ matagĩrĩire no nĩ kwaga kũmenya. No rĩrĩa tũtoĩ tũtioragio. No rĩu tondũ nĩtũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Rĩtwa haleluya na rĩtwa Rabbii ndakwĩra nĩ thiomi. No haleluya nĩ thiomagwo igũrũ. Rabbii nĩgwetagwo nĩ mũndũ ũranyũrũria mũthamaki mũnene wa nene. Na nĩrĩo rĩahũthĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Judasi. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Atĩ thutha wa maũndũ macio ndacokire kũigua ta mũgambo mũnene wa kĩrĩndĩ kĩingĩ igũrũ ũkiuga haleluya. Na haleluya ĩno nĩ ya kĩgũthũko. Kila mmoja wetu aseme haleluya. Haleluya. Ona wetandĩka haleluya hana capital letter na wĩkĩre kĩgũthũko. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũhotani ũrĩa twaragia ũhoro waguo nĩ ũrĩkũ? Ũtorani ũrĩa twaragia ũhoro waguo nĩ ũrĩkũ? Gĩkeno gĩa ũtorania nĩ kĩĩ? Ni haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya ni thiomi cia ũtorania. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Tandĩka rĩtwa haleluya na capital letter na wĩkĩre kĩgũthũko. Ni ũguo. Bwana asifiwe sana. Icio nĩ thiomi cia kuga twĩ njĩra-inĩ ya gũtoranĩrio nĩ Ngai. Na tarekei ndĩmwĩre rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kanitha kũhotanĩrwo kwa mũtiũĩ. Na nĩkĩo mũrona ũhatĩrĩirie ũguo. Andũ magĩetha kanitha mekwetha na toci mũthenya. Ona cenjiai marĩtwa. Ona metei community. Ona wĩtei sako. Ona wĩtei ũrĩa mũkũwĩta. Shida ni yenu. Kanisa ni kanisa. Na rĩtwa rĩrĩ rĩtigũcenjeria thĩ. To rĩticenjetio igũrũ. Thĩ yarĩcenjia nĩ thĩ kũninwo nĩ rĩtwa rĩrĩ kanitha. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nginya ona nĩ ũrĩroragwo kana passport yaku ĩna kara. Tau yakwa tondũ hũrĩtwo mbica na kara passport nĩ ndĩraririkana. Ũgakoragwo woneka hana gũthiĩ kuga church. Ũkagirio gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ tiri ihinda rĩa kanitha gũtorio. Okorwo ndũrataũkwo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mwene kanitha kũrũĩrĩra kanitha. Ũramakio nĩkĩ? Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mwene kanitha kuonania nĩwe nekuo. Mwenye nyumba yuko. Bwana asifiwe sana. Ũngĩgũthagũtha mũrango kwa mũndũ ũgĩciria mwene ndarĩ kuo. Wonere mũthuri wa hingũra mũrango na akorore. Unajua hii nyumba liko na mwenyewe. Nĩ mũgũthagũthĩte mũrango kĩinde mũririkani. No mwene kanitha ekuo. Rĩtwa rĩrĩ mũrenda gũcenjia rĩna mĩaka 100,000, 100,000, mĩaka 100. Thĩ nĩ kũinamanio mũrainamanio nĩ mwene inyuĩ. Nake mwathani wa athani nĩ harĩirie mũno kũmuonia we nĩwe kĩongo gĩa kanitha. Ũguo mwene wĩra ekuo tiga kũmaka. Thiĩi mũikare thĩ mũgerie gũcenjia na mũcenjie biũ. Na mũgerie nginya na kũinamania. Haleluya. O ũguo kiugo gĩkĩ gĩtakũraga noguo rĩtwa rĩu kanitha rĩtagakũra. O ũguo kiugo gĩkĩ gĩtathiraga fashion noguo mwene kanitha atagathira fashion. Na rĩu nĩmũkũmenya nĩ mũndũrũme. Na nĩ wega ndĩmwĩre tondũ rĩrĩ andũ a Ngai ingĩkĩaga kũmwĩra thakame ĩngĩitĩka matihio-inĩ ĩngĩitĩka ũru-inĩ ya gũitĩka matihio-inĩ ĩkoragwo ya gũkũra tondũ nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. No ya gũitĩka andũ makĩhatĩrĩrio na makĩũragwo nĩ ya mwene nduma. Ngai arotũteithia mũno. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Ũguo nĩ tũkuga haleluya tondũ mwene kũrũĩrĩra kanitha nĩ ekũrũĩrĩra. Mwene tareke ngwĩre haha ũnyite mũno ithuĩ nĩ ithuĩ kwarĩrĩria kanitha. Ũyũ awarĩrĩirie tene
mĩaka ngiri nyingĩ mĩthiru na agĩita thakame. Ũyũ ndaroka kwarĩrĩria. No compromise. Na this time loud aroka untouchable. Ndarahutĩka. Bwana asifiwe sana. No ritho rĩothe nĩrĩkona Mwathani, na riuge ũrĩa nĩ Mwathani na ndoyaga ihaki. Ũrĩa nĩ Mwathani na ndoyaga ihaki. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndaroka kũmũthaitha inyuĩ ainamania a kiugo. Aroke mwene mũciĩ aragĩtigĩra nĩkĩ? Na aretigira ki? Na aretigira u? Ndiũĩ kana tũratwara na andũ a Ngai. Mwene mũciĩ aroka agĩtigagĩra u? Mwene mũciĩ aroka agĩtigagĩra u? Ta njĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũiga haleluya andũ a Ngai. Haya. Tathikĩrĩria igue nĩkĩ gĩatũma tuge haleluya thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19. Ũhonokio na riri na ũhoti no ciao nĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai aroka kũhonokia kĩ? Arĩa kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndona tũrĩ o hamwe. Hallelujah. Ũhonokio na riri na ũhoti. Haha ũnyite wega. Ũhonokio. Na tareke ngwĩre ti thĩ yoka kũhonokio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ, tondũ nĩo manyarirĩte kanitha. Ũhonokio na riri na ũhoti no cia Ngai witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo ũhonokio na riri na ũhoti nĩ cia Ngai witũ rĩ, ũramakio nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Na matua moyo rĩ, marĩa atuĩte rĩ, this time loud ndoka kũhingũra andũ maitho. Amen. This time loud ndoka kũriũkia arĩa makuĩte. This time loud ndoka kũhunjĩria kĩrĩndĩ na mahe mĩgate. Ũndũ ũcio nĩguo wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, amu matua make no mama na no ma kĩhoto, amu nĩatuĩrĩire mũmaraya ũcio mũnene ũrathũkagia thĩ. Ti ũrathũkia, ũrathũkagia. Nĩatuĩrĩire mũmaraya ũcio mũnene ũcio ũrathũkagia thĩ na ũmaraya wake, na nĩamũrĩhĩirie thakame ya ndungata ciake. Ndiũĩ kana we no wĩĩte ndungata. Tamaka ndũkaigue hinya kwĩĩta ndungata. Na ndũkaigue thĩna kwĩĩta ndungata. Nĩwe ũroka kũrĩhĩrio thakame ĩno. Nĩwe ũroka kũrĩhĩrio ũru ũyũ. Tareke ngwĩre, ũmaraya ũhũrĩtwo wa mwĩrĩ, ũgatiganwo na wa mwĩrĩ, ũkaingĩra ũmaraya-inĩ wa meciria. Roho ũyũ nĩ ũtambĩte mũno. Andũ makĩrĩa na makĩnyua meciria mao marĩ o ũmaraya-inĩ. Ngoro ciao irĩ o ũmaraya-inĩ. Na tondũ nĩ roho ũhurunjĩtwo nĩ mũndũ mũkoyo, Babylon. Ngũcokerere haha hanini. Babyloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Amen. Tondũ nĩ ũingĩrĩte mũno thĩinĩ wa meciria. Na Ngai ũyũ nĩatua matua ma gũka kũhonokia andũ ake arĩa marĩ thĩ. Tondũ thĩ nĩ ĩrathũkagio nĩ mũmaraya ũyũ. Na nĩaitithĩtie thakame. Ta wĩcirie ũhoro wa mũka wa Ahab. Etagwo atĩa mũka wa Ahab? Ta wĩcirie ũhoro wa kũguũrĩrio Jezebeli ũrĩa tũthomete ũhoro wake, ũrĩa ũikarĩire kĩgongona-inĩ. Na ũrĩa roho wake ũrahũthĩka. Ũguo rĩ, kĩgongona nĩ gĩitĩte thakame.
waganu wa guita thakame ni muingi, waganu wa umaraya ni muingi. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai uyu ni Ngai utaracenjia na utaragaruruka. Uigue no nyite. Uguo ihinda ria kurihiria uri urathukia thi ni ikinyu. Mwene kanitha nie kuruirira kanitha. Nie kuruirira kanitha na andu aria amure, na andu aria athingu, na andu aria ahoreri. Mathayo yugaga ukenari ni aria ahoreri ni gukorwo ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ukenari ni aria ateithurani. Ukenari taingira thiini wa Mathayo 5. Mathayo 5 yugaga atiriri, nake ona mirurungano ya andu akiambata kirima-ini. Ni urutani wa Yesu Kristo. Na arikia guikara thi, arutwo ake magiuka kuri we. Ithe tiguo kiugo kiroiga. Agitumura kanua akimaruta akiuga atiri, hindi yaku ni yakinya ya gukenio. Gukenari ni aria matari na mwigatho, ni gukorwo thamaki wa iguru ni wao. Bwana asifiwe sana. Gukenari ni aria matari na mwigatho, ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana nirata ukona kana nituranyitanira. Take tuigwira ini ya kana. Gukenari ni aria mari na kieha, ni gukorwo ni makaninirwo kieha. Ihinda ria kanitha kuninirwo kieha ri ari na rithe itu na rikorwo mwata uko mutingitigira maundu maria marekwo ma kuguoyohia mundu. Atiko ni ihinda ria kuninirwo kieha ria kuhiriria ri uramakio niki. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Na niki mutarajira dismati andu a Ngai. Inye na inye mariki mumakagia. Mwana ndageria kumutherera mahaha no mutiraria. Hallelujah. Gukenari ni aria ahoreri ni gukorwo ni makaga yathi. Bwana asifiwe sana. Gukenari ni aria maiguagira andu tha, ni gukorwo ni makaiguirwo tha. Bwana asifiwe sana. Ihinda riri ni ikinyie ni mwene rio. Kanitha hotaniro. Ndukone kanitha ukinyarirwo ni thi no ukinyarirwo ni mundu. Bwana asifiwe sana. Wicirie ati mwene guo etoro, mwene mucii wicirie etoro. Mwene mucii ndari toro. Uguo niguo ndirenda kumwashua. Uguo ona muona maundu maingi maria murona, ona mwaigua maundu maingi maria muraigua, tigai kumaka. Mwene nyumba ekuo, mwene kanitha ekuo, mwene uhoti ekuo. Na ni ihinda ririku. Gukenari ni aria matari na mwigatho, ni gukorwo thamaki wa iguru ni wao. Haha ndungiaga. Uhoro-ini wa gukena he handu utangiaga. Gukenari ni aria maiguagira andu tha, ni gukorwo ni makaiguirwo tha. Bwana asifiwe sana. Gukenari ni aria mateciragia uru ngoro, ni gukorwo ni makona Ngai. No haha reke ngwire ari na ari ithe witu, ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Oi, ici ngoro ni ititikithitio maundu maingi moru ni ngoma. Ici ngoro ni cieciritie uru. Ici ngoro ni ituanĩire cira. Na nĩ ũĩ he rwĩmbo tũinaga na no nyende tũrũine nawe. He ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kumena mũndũ na maitho,
ona igenyo na muku ngoigua na matuni nago na maithoni mwathani akirie guka namo akina ufiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu muikare mwikũraine. Tathikĩria kĩbungo kĩ haha ũnjĩre ũrĩa wĩciragia ũhoro wakĩo. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte mainamanie wĩra wa Ngai macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka ngũigua na matũni na ngona na maithoni mwathani akirie guka namo akina ufiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu muikare mwikũraine na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu muikare mwikũraine. Ihinda nĩ ikinyu atĩrĩrĩ, Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩ moria na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri ngũigua na matũni na ngona na maithoni mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu muikare mwikũraine. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ twanyita harĩa tũrĩ arĩa mateciragia ũru ngoro. Andũ ti atuanĩri cira. Ĩnũĩ ũhoro wa gwĩciria ũru ngoro wĩna honoki othe. Nũĩ wĩna athuri othe na atumia othe na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tondũ nĩ tũreciria ũru ngoro ariũ na ithe witũ. Tondũ nĩ tũreciria ũru ngoro ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũreciria ũru ngoro mũthenya na ũtukũ. Onorora mũndũ ũguo kamũmena na maitho na ũkamwĩciria ũru. Macio nĩ mehia. Ũrerwo gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro. Reke tũthome rĩrĩ ũndũ ũngĩ wĩ haha ũigue ndũrĩ ho. Gũkena-rĩ nĩ arĩa ateithũrani, nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Ĩnũĩ ũhoro wa gũteithũra nĩ wagĩte thĩinĩ witũ. Taingĩra thĩinĩ wa mũciĩ waku. Mũciĩ waku kwĩ mbara ũteithũranagwo nũ? Andũ nĩ gũkena makenaga gwaku kwĩ mbara nĩgetha mũtigane na mũthuri ũcio waku, mũtigane na mũtumia ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũteithũra ndũrĩ thĩinĩ wa andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria umĩte moko-inĩ ma mũthuri ũcio waku na ũkarora ũguo ũkamenya no ũyũ akenaga, ũyũ endaga ndigane na mũthuri wakwa na we ndaratigana na wake. Ũyũ endaga ndigane na mũtumia wakwa na we ena wake. Kwagĩa mbara ũkaigua kĩo na no nyonaga handũ hau to hega, no nĩ ũgũkĩũmĩrĩria tu mwarĩ wa ithe witũ ũyũmĩrie tondũ ya gwĩthurĩra ndĩrĩ goro. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ ti ateithũrani, andũ matuĩkĩte ahũrithania na makagĩa na ũru wa ngoro na mageciria ũru ngoro. Alafu ndũkoria wagaga kwendeka nĩkĩ? Wagaga kwendeka tondũ wa ũru wa ngoro. Tareke nĩ ngũkwĩra ũndũ. Mũndũ wĩ meciria mathũku he ndaimono ithatũ imumaga thutha.
Nimagwo thutha nĩ daimono ĩmwe ĩtagwo Jabaro. Yumagia riri wa Ngai na thĩinĩ. Na yumagia riri wa Ngai na thĩinĩ, no na gũkũ nja nĩrageria gwĩkĩra smile, no mũndũ ũcio ndarĩ smile. Na tondũ na thĩinĩ gũtironeka, roho ũcio wa Jabaro wa kũmia, nĩ daimono cia kũmia, na nĩcio itũraga werũ, citũra ciũmĩtie mawerũ. Na nĩkĩo thiĩ ũgakora kũndũ kũmwe kwĩna nginya mĩatũka ũngĩingĩra, nĩ roho ũcio ũkoragwo kũu, ũkoragwo hana ũguo. Na nĩ roho kuonagia we warĩa wahũna nĩ ũguo. Nikio kuona ona roho ũyũ mũru wakorire Jesu Kristo werũ-inĩ. Kĩma we ũbatiĩ nĩ ũrĩe. Andũ aya makũiraga mũno we. Moiga ndũngĩhota kũringa ciama. Na matiũĩ we nĩwe mũrũ wa Ngai, no ũhote gũtua nginya na ihiga rĩrĩ mũgate. Nĩ roho wa werũ. Ũgeragia kũingĩria mũndũ kĩndũ na thĩinĩ, nĩgetha ũkũnyuagĩra na thĩinĩ. Na roho ũyũ nĩguo ũkaga ũgakũniaria mwĩrĩ waku wĩ mũndũrũme kana wĩ mũtumia. Na nĩguo ũkoragwo na hinya wa gũtũma nginya spiritual husband na spiritual wife. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Roho ũcio ũngĩ wa ũru, wa gwĩciria ũru ngoro, nĩ roho ũtaũkĩkaga mũndũ akĩaria, mũndũ akiuga. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Cio ũngĩ nĩtũkwaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Andũ nĩ matuĩke ateithũrani. Gũtirĩ na ateithũrani nginya kanitha-inĩ wa Ngai. Reke tũthomera Injili ya 10 ũigue. Gũkenarĩ nĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Andũ arĩa othe manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu, ũthamaki wa igũrũ nĩ wanyu, ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ. Nĩ kũrĩ andũ mahũrithanĩtio nĩ maroho maya. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo matakĩtwo nĩ maspirit maya ma gwĩciria ũru ngoro. No mũndũ wothe ũgũteithũrĩte, mũndũ wothe ũgũtigithũkanĩtie, mũndũ wothe wĩtigithũkanĩtie na ũhoro wa gwĩciria ũru ngoro, nĩ akona Ngai. Na arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera nĩ makona Ngai nĩ ũndũ mũhũthũ. Nĩ ũgereire mbara-inĩ nyingĩ, nĩ ũgereire ruo-inĩ rũnene, no nĩ ũhiũhaga kwaria, nĩ roho wĩ thĩinĩ waku ũhiũhaga kwaria na ũkahiũha kuuga. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona mũndũ no ũkore arikĩire mahoya-inĩ, no ndarĩ na riri wa Ngai, hana utukufu wa Mungu. Tondũ daimono ĩno ĩtagwo Jabaro yumagia na thĩinĩ. Bwana asifiwe. Na nĩ daimono ya werũ, na nĩ igayaga wĩra wa ndamathia. Ngai arogũteithia ndũkanatakwo nĩ daimono ĩno, tondũ nĩ ũgwati. Tuma haha gũkenarĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũkenarĩ nĩ arĩa marĩ na kĩeha, nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha. Ihinda rĩa kũninĩrwo kĩeha nĩrĩo rĩrĩ. Tiga gwĩciria atĩ nĩ hĩndĩ kwarũra. Tiga gwĩciria atĩ nĩ hĩndĩ andũ mathinĩkanio mathira. Tiga gwĩciria meciria macio, tondũ mabũrũri mothe nĩ mekũngana na moige ũrĩa ũtekũinamĩrĩra watho ũrĩa tũkuga, makĩgarũraga maathani ma Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo ũtigarĩte ariũ na arĩa ithe witũ. Nawe wawona tiga kũinaina. Ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, mũthuri mwene mũciĩ kuo. Ũramakio nĩkĩ? Ĩno nĩ thĩ ĩcirĩire mweneo kawariganĩrwo nĩ ngerekano iria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai anaheana. Atĩ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ na mũgũnda wĩ kũndũ kũraihu mũno. Agĩikia ngombo na agĩikia aruti wĩra mũgũnda-inĩ ũcio.
no mũgũnda ũcio makĩũirigira wega na makĩhanda ngano na magĩka maũndũ marĩa mangĩ. No rĩrĩ mwene mũgũnda agĩtũma mũriũ, na arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa mũgũnda mona mũriũ makiuga ũrĩa rĩ niwe ũgatuĩka mũgai wa mũgũnda ũyũ. Ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩa? Nĩ kũmũnyita tũmũrage, tũmwĩke ũru nĩgetha ndakanatuĩke mũgai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Thĩ ĩgũciragĩra ũru, tondũ Saitani aharũrũkio thĩ ahandire tũũru atũhandire ta waru na ta tũboga, na andũ tũkĩmera na makĩrĩa. Ngai nĩ atũteithie, na Ngai nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũhonokie. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Matua marĩa Ngai atuĩte nĩ atuĩte. Matua make nĩ mama na nĩ ma kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmakio nĩ maũndũ marĩa andũ arĩa marĩ thĩ mareka. Makio nĩ mwene kanitha aroiga atĩ. Aroiga gũkena rĩ nĩ arĩa ahoreri na arĩa mateciragia ũru ngoro, atĩ nake ona mĩrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma-inĩ agĩikara thĩ ho agĩtumũra kanua akĩruta andũ ũhoro akĩmera gũkena rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai, tiga kũmaka. Ndĩhaha ngĩkwĩra tiga kũmaka. Nĩ kanitha ũrĩa icirĩirwo thĩ ng'ima, ti gũkũ tu Kenya, ona to bũrũri ũcio wanyu, nĩ thĩ yothe. Nĩ hĩndĩ mekũmenya mwene nyũmba ekuo. Rĩu ũrenda ngwĩre atĩ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ndũgĩtĩkie Ngai ũtigane na thĩna. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuonagia. Ona ndenda mahĩkahĩke moko. Haleluya. Nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega. Haleluya. Mahĩkahĩke moko na mateng'ateng'ere mathiĩ mageke ũru. Mamenye atĩrĩrĩ, maga kwĩrira mũthuri mwene kanitha ekuo, mũthuri mwene mũciĩ na mwene ciana ekuo, nekũrũĩrĩra ũthingu wake na ũtheru wake, ekũrũĩrĩra kiugo gĩkĩ gĩake tondũ ahũthagĩra maũndũ mama na ma kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai atĩ amu matua make thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 19 laini ya kerĩ, amu matua make no mama na no ma kĩhoto, amu nĩ atuĩrĩire mũmaraya ũcio mũnene ũrathũkagia thĩ na ũmaraya wake, na nĩ amũrĩhĩirie thakame ya ndungata ciake. Tũtiratungata tũhũ, nĩkĩo ndĩrakũra wĩtĩkĩre gwĩtwo ndungata. Nĩ ũkũrĩhĩrio ũndũ-inĩ ũrĩa ũrona ũgagũtura, ũndũ ũrĩa ũrona ũkaigua ruo. Ũyũ nĩwe Ngai. Mwathani Jesu Kristo arogocwo. Magĩcoka makiuga atĩ raini ya gatatũ, magĩcoka makiuga atĩrĩ rĩa kerĩ atĩrĩ, haleluya, nayo ndogo yake ĩgĩtũra o yambataga nginya tene na tene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya kana, tondũ nĩ handũ hangenagia mũno, na nĩngenagĩra Ngai mũno mũno ona rĩrĩa ngũthoma Kũguũrĩrio. Gũtirĩ ibuku rĩngenagia tarĩ, nĩngenaga mũno. Rĩtũmaga nyone igũrũ ũrĩa rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Haleluya. Nao athuri arĩa 24 ona ciũmbe inya iria i muoyo makĩgũithia thĩ magĩthathaiya Ngai ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, makiuga ameni, haleluya. Rĩu haha rĩ, athuri andũ matitiganaga na nyamũ ici inya. Nĩ tũgwĩciria ũndũ ũngĩ. Ngai ũtũhe ũguũrio na akũhe ũguũrio, na no nyende kũigua kuma kũrĩ wĩciragia atĩa ũhoro wa nyamũ ici inya.
athuri abotigana nao tondu ni athuri. Ona komiti ya kanitha ndigithondekagwo na andu 20 na makigerekania na ya iguru. No ino komiti ya thiri ti ndumwe na ya iguru. Bwana asifiwe sana. Kana nduri wamenya komiti ithuragwo andu 24 niki? Ni kiringithanio na ya iguru. Nakuo kuu iguru, nakuo kuu gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki gũkiuma mũgambo ũkiuga atĩrĩ, gocai Ngai witũ inyuĩ ndungata ciake ciothe, o inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte arĩa anyinyi na arĩa anene. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩa thĩ, no kĩoima tũnua-inĩ twa athuri arĩa 24 athuri arĩa na ciũmbe ici 4 muoyo magĩturumithia ũthiũ wao thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũgambo ũkiuma tũnua-inĩ twao atĩ gocai Ngai, gocai Ngai, gocai Ngai witũ inyuĩ ndungata ciake inyuothe, o inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte arĩa anyinyi na arĩa anene. Gocai Ngai witũ inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte arĩa anyinyi na arĩa anene. Haleluya. Turerwo tugoce Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai. Ona wona kanitha wathario marĩtwa tukerwo tugoce Ngai. Ona wona kanitha wathinekanio tukerwo tugoce Ngai. Ona wona kanitha warĩrĩrwo tukerwo tugoce Ngai. Na mũgambo ũcio umĩte kũrĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe 4 iria i muoyo, na makoiga inyuothe, inyuĩ ndungata ciake inyuothe, o inyuĩ mwĩtigĩrĩte arĩa, o inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte arĩa anyinyi na arĩa anene. Mũgambo ũcio ũkĩrekererio thĩ, nĩ ithuĩ twĩnaguo, nĩ ithuĩ twĩna ũhoti. Ndukamakio nĩ tũmaũndũ tũrĩa andũ mareka, nĩ ũrathi ũrahinga. Urenda andũ mage kũhingia ũrathi nĩkĩ? Nĩkĩ ũratangĩka? Hetwo ihinda rĩa gũkũmĩrĩria we wamũrĩtwo. Hetwo ihinda rĩa gũgwĩkĩra hinya we ũthurĩtwo. Bwana asifiwe sana. Hetwo ihinda rĩa gũkũmĩrĩria we. Tondu ihinda rĩ tũrabatara kũmanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ na twĩkĩrane hinya. Tiga kũmakio nĩ moko marĩa megũthi gwĩkĩra X harĩ church. Tiga kũmakio nĩ moko marĩa megũthi gũkũra ibao na marĩa megũthi gũcenjia document na masaini mamĩandĩke community. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka nĩ moko marĩa mekwandĩka macenjia maathani 10 ma Ngai na ciathĩ cia Ngai. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka nĩ amacenjetie thabatũ ya Ngai. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka nĩ amanyararithĩtie uge wa Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtegũcenjia. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtekũgarũrũka. No nĩ ihinda rĩa kũmũgoca, tondu ihinda ritũ rĩa gũcanjamũka kũrĩhĩrio kũrĩ mũndũ mũka ũrĩa mũmaraya, Babuloni ũrĩa mũnene wa maraya, nyina wa maraya, nyina wa maũndũ momaramari ma bũrũri. Na nĩ waiguire nginya thamaki othe a thĩ nĩ mahũrĩte maraya nake. Ũguo thamaki othe a thĩ mena ngwatanĩro na ũhoi wa mĩhianano. Ũguo athamaki othe a thĩ mena ngwatanĩro na hinya wa thĩ ĩno. Na nĩkĩo ũyũ aretwo mwathani wa athani, na roka rĩtwa rĩake rĩandĩkĩtwo nguo-inĩ na kĩero-inĩ gĩake. Tondũ mwathani wa thĩ wa nduma nĩ athĩte athamaki a thĩ.
Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arotũhonokia. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Tondũ Mwathani wa athani rĩtwa rĩake nĩrĩrĩkĩtie kwandĩkwo nguo-inĩ yake, rĩtwa rĩake nĩrĩrĩkĩtie kwandĩkwo kĩero-inĩ gĩake, ũguo tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka nĩ arĩa maragarũra ciathĩ na mahinda. Tiga kũmaka nĩ arĩa maragarũra ũhoro. Tiga kũmaka nĩ arĩa maragarũra mĩkĩre ya maũndũ ya kiugo kĩa Ngai. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka ũramakio nĩkĩ. Tukĩrĩ rũgendo-inĩ ariũ na ithe witũ. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Mwathani Ngai witũ aromũririkana. Mwathani Ngai witũ aromũhotanĩra na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ ihinda inyinyi mũno tũhetwo, na nĩkĩo ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, ti ihinda rĩa gũkoma. Ti ihinda rĩa gũkoma ariũ na ithe witũ. Ti ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua ũkehũnĩrĩria ũkahũna. No nĩ ihinda rĩa kũhingia kiugo gĩkĩ, atĩ nakuo kũu igũrũ gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki gũkiuma mũgambo ũkiuga atĩrĩ, gocai Ngai witũ. Gocai Ngai witũ, inyuĩ ndungata ciake inyuothe, o inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte, arĩa anyinyi na arĩa anene. Tũgũkinyia hau. Ngai witũ aromũrathima. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwetĩkĩra twambĩrĩrie wĩra ũyũ kuma thaa 4 nginya thaa 6 nginya thaa 5:30, na kuma thaa 2 nginya thaa 4 ĩrĩkoragwo arĩ repeat, na kũngĩhotekeka ĩgacokerwo ũhoro wa kũguũrĩrio nĩgetha tũkaririkanania maũndũ maingĩ kana ũrĩa Roho wa Ngai egũgĩtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngamwĩra nĩ ngatho mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩu Mwathani witũ atũhe. Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũthomithagia maũndũ marĩa arenda tũmenye. Ngai nĩ egũthiĩ agĩtwĩkagĩra meciria ma ũmĩrĩru, ngoro cia ũmĩrĩru, mĩĩrĩ ĩna ũmĩrĩru, mĩĩkĩre ya maũndũ ĩna ũmĩrĩru, tondũ ihinda rĩu nĩ rĩa kũmanĩrĩria ngoro. Na ithuĩ tũmĩrĩrie mũno tũrute andũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo, Petro ambirwo ainie. Bwana asifiwe sana. Ndedo akenyita. Mathayo wahũrirwo, momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Wĩharĩrie tũrute andũ na tũmĩrĩrie mũno, tũmere njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ngai ũyũ aromũrathima na Ngai ũyũ aromwĩka maũndũ mega. Kei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa mathaa maya watwĩhokera. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ũnjĩhokeire. Ũyũ twambĩrĩirie na ndungata ici thaa 4 nginya mathaa maya, kana nginya mathaa marĩa ũrĩtwĩhokagĩra. Tũtikuga nĩ thaa 6 kana nĩ thaa 5:30, no tũrĩingĩraga thaa 4. Na tondũ wĩ Ngai, reke twarie mũgambo waku, reke twarie kiugo gĩaku, reke tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya. Arutwo aku momĩrĩirie mũno nĩgetha marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria tũthome kiugo gĩaku. Nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ti kawaida, nĩ hinya na ũnene waku. Rĩu tũgĩtigana na ndungata ici, tuohithanie na kiugo gĩkĩ,
tuohithanie na wendo wa magegania no tuohithanie na wendo wa matu-ini ngwatanĩro ya thĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-ini tondu nĩ gwatĩirwo nĩ mwene nduma twĩrirĩria ngwatanĩro yaku ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ gũcenjia kana ĩkũgarũrũka ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũrĩ nao ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa twanyitanĩra nao na nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai twarana hamwe na ithuĩ nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa ũrĩa tũgũthoma kiugo gĩaku mathaa maya na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe na kwa hinya wa Ngai na kuohoti wa Ngai Ngai angĩjihokera kũhota gũkĩra nyingĩre thaa 11 ũkũnyona haha na ingĩigua nĩ ndaheo toro nĩ mwene kũheana toro ndũkanduagĩre tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Jesu aromũtũria Jesu aromũririkana na mwĩke maũndũ mega. Inyuĩ mũnyitagĩrĩra ngoro ĩno yakwa na mahoya inyuĩ mũnyitagĩrĩra ũtungata ũyũ wakwa na mahoya Ngai amũrathimage mũno nĩ mũtuĩkĩte ũteithio mũnene wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai nĩ mũtũmĩte hinya wa Ngai wonekane na mũgatũma kiugo kĩa Ngai andũ makĩrirĩrie na kĩhunje thĩ yothe. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete na inyuĩ andũ arĩa mũrahunjia online akĩgongona gĩkĩ mũtikorwo nĩ hinya mũtikage thayũ na Ngai witũ nĩ ekũmũtongoria na Ngai amũhotanĩre na mwĩke maũndũ mothe. Ndamũhoera ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa na ndũkarie mũno ndũkaingĩrwo nĩ roho ũcio wa Jabal ndũkae kũmio kana kũnyuo ũtegũtaũkwo. Ngai witũ arogũteithia na kũhotanĩre. Ngai aromũhingũrĩra njĩra na Ngai arotũma mwĩtĩkĩrĩke nĩ rĩera rĩrĩ nĩgetha tũmbanĩre mbere ĩno ya baba atũhete tũmiumĩrie tũgũtigĩra nĩ yoimĩra. Ngai amũrathime no tũrĩ na mahoya Monday prayers mweri 3 na no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ ũrutaga sadaka yaku ũkenete wĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩaku ũkenete Ngai akũrathime. Wĩ ũhũthagĩra paybill number ĩno ya 41981 ya Theophilus Church Ngai akũrathime. Wĩ ũhũthagĩra namba ciakwa Ngai akũrathime. We ũtũmagĩra account number ũgatũmĩra kĩrĩa kĩngĩ gĩothe Ngai akũrathime. God bless you. Bye bye. Twaranĩrie gũgĩthera. God bless you. Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
arengithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yohana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mario ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai
nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria, na mũcokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitĩ ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye.
tumũgoce. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rung'uri kwanoneka gutire kindu gi thayu tiga mahiga, tiga rukungu, tiga giko kiingi, no ngakenera Ngai tondu thakame ya mũriũ ĩraitekire ithambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ithambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV, na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura muoyo arokurathima. Nidakwambararia muno Mwathani, nidagutugiria muno we mwene riri na mwene thayu, we utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Ngai ndahoya uthambie na utherie na unjiguirire tha mahinda ma maithiriro, mahinda maya Ngai kigongona kiama ndaririe na kirindi giki na ngimera kwi hindi uhonokio ukuhitanwo naguo ta nyamu cia githaka. Na tondu wi Ngai ihinda ni ikinyu, tuhe matu ma kuigua mugambo waku, tuhe matu ma kuigua kiugo giaku, tuhe matu ma guthikiriria uria urenda. Ndahoya kugitirwo niwe Ngai
ndahoya ũmenyereri waku mũrĩithi mwega niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndanengera na ndungata na ngomba ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Jehova, tũririkane no tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũgitĩre no tũtũmĩre araika gũtũtongoria mũthenya na ũtukũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ngo nĩ nginyu, ihinda nĩ ikinyu, kiugo gĩaku kĩgariũranĩrwo na kĩo. Na tondũ wĩ Ngai ndũrĩ watiganĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Ndagũthaitha ũtũhe security njega, ũtũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, no tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ mĩbango yothe nĩ mĩbange na ĩgathira, mĩbango yothe nĩ mĩbangĩku ya andũ mena mwĩrĩ na thakame, mĩbango yothe ya ndamathia nĩ ĩbangĩtwo na ĩgathira na ĩkarĩkĩrĩra. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũguũragĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ũgatuonia arĩa marĩ ũru na wĩra waku thĩ ĩno yothe na matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra kanitha wa Theophilus Church tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Ngai ũyũ nĩ mũhotani, tondũ ndarĩ aremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno thĩ ĩno yothe tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na wĩra ũyũ tũtikũũringa itherũ, ũtungata ũyũ tũtikũũringa itherũ, na tũtikũũtua wabiche keso. Nĩ wĩra waku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũkĩaranĩria na ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũkĩnyitanĩra na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrũĩrĩre Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ twĩharĩirie kũhunjia thĩ ĩno yothe kwanĩrĩra ngoga yaku. Tũhotithie Mwathani, tũhotithie mwene thayũ, tũhotithie we mwene riri, tũhotithie we mwene ũhoti, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Hĩndĩ ĩno nĩyo njega ya kũmenya magai marĩa ũtũgaĩire ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Kĩheo gĩaku gĩtangĩgerio na gĩtangĩikio thĩna-inĩ ndũngĩtaũkwo. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngakwambararia mũno, tondũ hĩndĩ ĩno ya kũmenya ruo rwa mũtharaba wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũmenya thĩna wa ũhonokio wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũgarũranio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa maragariũrwo nĩ ciana cia atumia, arĩa maragariũrana no ciana cia atumia, na andũ aya othe gũtirĩ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na andũ aya othe gũtirĩ ũtangĩruta ũira na oige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria thurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta,
aria tuli nao mwena-ini wa Theophilus TV, aria tuli nao mwena-ini wa Theophilus Church, ona aria tuli nao mwena-ini wa Theophilus Media Limited. Wĩ Ngai utacenjagia na wĩ Ngai utagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndetie ũgitĩri waku, ndetie ũhotani waku, ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ũgitĩre na ũmenyerere, na ũgitĩre ndungata yaku Reverend Rachel na mũmenyerere. Gitĩra wĩra waku, rũĩrĩra wĩra waku. Niwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Niwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtĩkĩtie. Niwe tũtekũgarũrũka tũkiuga wĩ mũtheru, tũtiĩgũkana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkuga nĩtũkũĩ, nĩtũkũmenyete, na nĩtuonete hinya na ũnene waku, nĩtuonete ũtorania waku, nĩtuonete ũhotani waku, nĩtuonete ũgitĩri waku, nĩtuonete ti-itherũ wĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũhoya ngai nyeni, na tũtikũhoya ngai itaiguaga, ngai itaragia, ngai iria ciendaga kũinamĩrĩrwo cia thĩ, tũtigũcinamĩrĩra. Ngai ici ciendaga gũtũgĩrio cia mũhuro wa riũa, tũtigũcitũgĩria. Ngai ici ciendaga kũinĩrwo, Ngai wakwa mwathani wakwa tũtigũcinĩra. We wĩ Ngai ũheanaga rwĩmbo ruotoria, nyĩmbo cia Roho Mũtheru, nyĩmbo cia ũhotani. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, na ndakũinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ. Tindania na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tindania na ithuĩ mũthenya ũyũ, tũgitĩre tũmenyerere, no tũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twĩ harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, ona mwĩke maũndũ mega ma ũtugi wake. Niĩ ndĩ na thayũ wa mwathani, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũkuĩrĩrwo nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na hinya wa Ngai witũ ũkoneka mũno. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ mwathani, na tũkehokerwo wĩra mũnene na wĩra mwega wa kũgocithia Ngai. Ũguo Ngai amũrathime
na Ngai amũtoranirie mũno mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata wa Ngai, na tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, nĩgetha tũgocithie Ngai mũno. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩithio waku, nĩ ũndeithĩtie wega ngurumo cia maaĩ mena ũhurũko. Nĩ ũhete thayũ na ũkahe gĩkeno, na ũkahe ũgitĩri mwega ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũtoranagĩria andũ aku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, gũkorwo ndĩ njĩra-inĩ ciaku na ndĩ kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha. Ĩtĩkĩra kũririkana kĩgongona gĩkĩ na hinya waku Ngai. Ĩtĩkĩra kũririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai wĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku tũrenda kwaria, tũrenda gũthikĩrĩria, tũrenda kwĩruta. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ngatho. Korwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe, ona ũkorwo wĩ gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ na ũhonokio witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria, na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩ ndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wĩ ũthamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe.
ithambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV, na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atwĩtĩkĩria, na Ngai atũhotithia gũkorwo twĩ kuo. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na nĩ ngwenda mũndirikanie twakinyĩtie ha. Ũhoro wa kũ-highlight ũndirikanie twakinyĩtie ha. Niĩ ndiraririkana wega, na rĩrĩa ndĩraririkana njugaga nĩ ndĩraririkana, na tondũ nĩ ũndũ wa gũcokera rĩ, rĩu ndiraririkana twakinyĩtie ha ũhoro wa gũcokera. Ũguo no nyende mũnyandĩkĩre, mũteithĩrĩrie mũndũ ũyũ wa Ngai kũririkana, na aikare onake akĩmenyaga kĩriganĩro nĩ ũgwati. Rĩrĩ twatũragie kĩririkano. Wa mbere ndĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, na ngakena nĩ kũmenya nĩ muoyo njĩtĩirwo, na ngakena nĩ kũmenya ndĩratungata ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa kũhotithia ũndũ ũyũ, na ngaigua kwĩnyihĩria Ngai mũno. Ũhoro wa kũ-highlight gwĩciria nĩguo ndĩrenda kũmenya. Tũranjia chapter 2 nĩho ndĩ, no nguona ta ndĩrateng'era. Nĩ thengiũ mũno maitũ witũ, Ngai akũrathime maitũ witũ Waithĩra. Tũranjia chapter 2 nĩ nguonaga ngarora kana twakinyĩte haha. Gwĩciria kĩriganĩro nĩ kĩingĩ, na ndiriganagĩrwo ũguo nĩ ngũbatara gũthiĩ keheri-inĩ na Ngai wakwa. Angĩkorwo tũranjia chapter 2 nĩ hega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩramwĩra mũikare mwĩiguĩte andũ a Ngai, na mũikare mwĩna thayũ wa Mwathani, na mũikare mũmenyereire uge wa Ngai, tondũ uge wa Ngai nĩ mwega kũmenyerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Nĩ ngwĩciragia mawĩra marĩa marutagwo nĩ anabii a Ngai a tene, na ngakora mawĩra macio makĩmaruta mamarutaga na ngoro theru, na meciria matheru, na ngoro theru. Na ndakora anabii acio nĩ makoragwo marũgamĩte wega mũno, na nĩ makoragwo marĩkĩrĩirie wĩra wao wega, na matiakoragwo na ũiru wa ngoro, matiakoragwo na ũiru wa meciria. Matungataga Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ matigĩtie. Ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũratungata Ngai, kwĩna maũndũ mangĩ tũtigĩtie na twĩhithĩire. Na ndaigua wagweta kaũndũ ngeciria nĩ niĩ watema kana nĩ niĩ worota. Waigua ndagweta kaũndũ ũgeciria nĩwe ndorota na kana nĩwe ndatema. Ndona andũ nĩ mekwenda gũkũrwo meciria,
tondu undu uyu ni urekereirio muno andu magathukio meciria ni ndamathia. Ona mundu kuoya gikombe uguo anyue mai oigie ngukwaguthithie gikombe gugutuika kunyuaga na ihenya ang'urikie anyonie ni aranyua mai. Riu gutiri undu mwega. Bwana asifiwe sana. Gutiri undu mwega kunyua mai uguo na gikombe muno na moro ithe witu ugatuika kunyuaga mai macio ung'urikie mundu. Bwana asifiwe sana. Kwina thina. Anabii arahukai na meciria matheru. Arabii arahukai na meciria matheru maria mekugocithia Ngai na gutiri hindi megucenjia ona kana magaruruke. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Niguruthagiriria uhoro wa mundu ta Ezekieli. Ndarigwo gitumi kia matwarane na Ngai uguo niki. Ndoya muro ithe witu Jeremia. Ndoria gitumi kia matwarane na Ngai uguo niki. Ndiui kana niwe niki. Ni guthikiriria na gwathika. Guthikiriria mugambo wa Ngai na gwathika. Ariu na ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ Ngai nĩ egwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ tondũ rũrĩmĩ rwathĩka meciria ti mathĩki. Meciria mathĩka rũrĩmĩ rũgatororokia. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ mũiguĩre witũ na muonere wa maũndũ nĩ tofauti mũno. Nĩ tofauti ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ Ngai ũkũhotithagia kũina rwĩmbo rũu ũinaga. Nĩ Ngai ũkũhotithagia kwarĩria andũ ũguo maragĩria. Nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ manene mekĩke igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe sana. Ndona matũ marĩa twĩ namo tũtiraigua Ngai. Tũrathikĩrĩria andũ arĩa maratũtema. Tũrathikĩrĩria andũ arĩa mararia citũ. Rekei tũkorwo na matũ ma kũigua kiugo kĩa Ngai no ti gũthikĩrĩria maũndũ ma gũthira. Ti gũthikĩrĩria maũndũ matarĩ kĩguni. Ti gũthikagĩrĩria audio itarĩ na kĩene. Rekei matũ maitũ mende o gũthikĩrĩria Ngai na meciria maitũ magimare ariũ na ithe witũ. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩ moigaga nĩ agima na ti agima tondũ nĩ marwarire mĩrimũ ya ngoro. Mũrimũ ũcio wĩnaguo wa ngoro nĩ tondũ wa gwĩtua mũgima na ndũrĩ mũgima. Ngai toro tũteithia. Na wale angĩ morio makoiga tũtirĩ na iheo ta icio ithuĩ cianyu inyuĩ tungatai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndarigwo kana nĩ tũgũkinyĩra a Ezekieli ũyũ. Nĩ tũgũkinyĩra a Jeremia ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkũmakinyĩra. Nĩ tũkũmakinyĩra. Matũ ma andũ aya nĩ maiguaga Ngai
meciria ma andũ aya nĩ meciragia Ngai, nĩmĩ ciao ikĩaria ciaragio Ngai mũtheri. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha. Ti ndona mũndũ ahĩtũka ũguo na ngari ndĩ kabarabara ga corrugation, ngeciria mũndũ ũcio nĩ niĩ ekwendaga kũnyuĩkia na nĩ niĩ ekũhuragĩria rũkũngũ, tondũ nĩ twĩkĩrĩtwo meciria mathũku nĩ Ngai, nĩ ndaimono. Meciria mega ma Ngai magathengio thĩinĩ witũ, tũgekĩrwo meciria mathũku nĩ ndamathia. Kwanja ũngĩkaigua mũhunjia akiuga nĩ gũtemwo aratemwo na nĩ kiugo kĩrathomwo, ũcio atengemanire tene. Bwana asifiwe sana. Agũire nĩ rũkũngũ arehura. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Paulo akiuga andũ angĩ mahunjagia nĩ tondũ wa ũiru na ngarari, na arĩa angĩ ngoro njega, na akĩrĩkĩrĩria kama cio mothe rĩ no matũmaga Jesũ witũ agocwo. Macio mothe no matũmaga mũrũ wa Ngai agocwo. Nĩ ngatho ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũgimagia meciria. Ngai nĩ egũtũgimagia nginya mĩarĩrie-inĩ ĩno. Ngai nĩ egũtũgimaria nginya mĩkĩre itũ ya maũndũ. Ngai nĩ egũtũgimaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno, na nĩ njarĩtie na andũ, nĩ ndungatĩte mũno ũmũthĩ. Wĩra uma mũritũ mũno njatha-inĩ, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩrire Ngai, wĩra ũyũ korwo nĩ wakwa, na korwo nĩ niĩ ndĩhete, kwaya gũkorwo ndingĩũkinyĩtie haha. No ũkinyĩte haha tondũ nĩ waku, tondũ na ti niĩ ndutaga, we no kũhũthĩra ũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndera Ngai ndakanareke ngĩe na meciria mathũku harĩ ndungata o yothe ya Ngai, ngĩe na ituanĩra rĩa cira, kiugo kĩngĩ kario gĩthometwo kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Ũguo no nyende matũ manyu magimare, matigage kũigua maũndũ marĩa marenda kũigua, no maiguage tu maũndũ ma Ngai. No nyende meciria manyu magimare, mũtigage gwĩciria nĩ inyuĩ mũrorotwo. Hallelujah. Hey. Kĩrĩndĩ nĩ kĩnyotu, ti itherũ nĩ kĩnyotu. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ atũhe tha ciake itũkinyĩrĩre, na ndĩrakwĩrire tha cia Ngai ingĩgũkinyĩrĩra, tha cia Ngai ingĩgũkinyĩrĩra, no nginya ũcenjerio mũtũrĩre. Tha cia Ngai ingĩkwerekera, no nginya ũkuĩte ũriũke. Tha cia Ngai ingĩgũkinyĩrĩra, no nginya ũtarĩ na maitho wambĩrĩrie kuona, tondũ nĩ tha cia Ngai. Tha cia Ngai nĩcio itũmaga andũ mariũke. Tha cia Ngai nĩcio itũmaga andũ mahone. Tha cia Ngai nĩcio itũmĩte tũtũre. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tha. Ona ũkĩaria mĩario yothe ũkwaria, menya nĩ tha. Nĩ tha. Ndiĩ tũgũkĩenda tuge nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũmwĩra nĩ tha. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ,
we muiritu muthuri na mwana munyinyi tha cia Ngai iromukinyirira matu manyu magimare maragie o maundu maria mangigocithia Ngai maitho manyu magimare monage o maundu mega maria mangiteithia Ngai mikire yanyu ya maundu icenjie muno na mwana wa ithe witu tondu wa hinya no tugi wa Ngai Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha Ngai ni ari hinya twi thiini wa ibuku ria Ezekieli chapter 2 na tathikiriria verse 1 uria roiga na verse 2 na verse 3 na ke mundu cia kijira atiri we muru wa mundu wirugamie na maguru maku twaranirie nawe atiriri hoino raririo mwanake muiritu Ngai arakwira ta wihande na maguru maku wega wirugamie na maguru maku wega utige kwirugamia na maguru ma kinyararo na ma kinyararano kwaya gukorwo mundu uri urugamaga na maguru make ndumui na ndumutaukagwo andu ingi manarugama na andu mena maguru makioneka kirugamo no ciiko ciao ikoragwo ci njega riria mari andu-ini uthingu wao no theru wao ukoragwo wi mwega riria mari andu-ini kwenda Ngai kwao ukoragwo wi kwega riria kwina ciathi itiganite Ngai aroguteithia muno na mwana wa ithe witu riu nigukienda gukwira wihande wirugamie na maguru maku twaranirie nawe ati nake mundu ucio akinjira atiri we muru wa mundu wirugamie na maguru maku twaranirie nawe na hindi iyo ajaragiria roho wa Ngai agitonya thiini wakwa akindugamia na maguru makwa na nie ngikigua ucio raria nani Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ariu na ari ithe witu na rikorwo roho wa Ngai ni egutonya thiini wa ciiga citu na mbirire kiiga kia mbere kia hakiri agirire kiiga gia keri rurimi to nitaga cinga gacindaga thi yothe gathira ini mui na ni utuko wa umuthi na nyuma ni ndaririkana na rucini ndinahota kwaria kaundu kau ngwiciria gatigo kimachuite mugambo munene ati andu aya uhi uria makoragwo naguo ni waku handu mone gia kuria na gia kunyua donio andu ona mame wa kanitha-ini maitu ndero nuwona uyu uhi uria akoragwo naguo ni wa kuhingica andu nigetha mamwende endaga ku maintain integrity ya gukenia andu nuwona uyu Bwana asifiwe sana endaga gukenia kirindi nigetha giture kimwitete mamu giture kimwitete dadi brother hallelujah ati uhi uria twinaguo ti waku handu maingire uthamaki-ini wa Ngai ni waku handu mako maria mwana witu twihinda-ini riria ndungata ya Ngai erire muno ithe witu Gehazi hinguka maitho wone aria maria mwana witu ni igana na mahana atia andu ingi ni ahinge maitho matirataukwo na matirataukika uguo Ngai witu ni atuteithie muno Ngai witu ni atuteithie ndurataukwo na ndurataukika tondu andu ingi me uhi-ini wa maheni
Ngai arotuteithia muno. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai agitonya thiini waku ni gukurugamia wega, ni kundugamia wega. Ngai itu ni mwihokeku. Ni muri menya ma iria njaragia uri etarie. Kuri mari menya maitandaini cia thibitari. Na aria mari kometo furi-ini matiikimenya. Ni kuri mekumenya meruo-ini ni tondu wa kuhatikwo ni rugano rwa ciana. No hena ihinda. Uguo maandiko maroiga ekaguo ati na hindi iyo anjaragiria Roho wa Ngai agitonya thiini wakwa akindugamia na maguru makwa. Maguru macio rugamite namo ni maku kana ni mene? Andu aingi marugamaga na mirugamo yene. Ni ngugithi mwena uria wina uingi wa andu. Kwi hindi imwe bara yacacire muno, mutungatiri umwe akinjira kiugo itakariganirwo. Akinjira we kurugama rugiri iguru. Aikare aruthiriirie mwena wa mutho na wa urio. Kuria kwena gwikuhotwo aroge tu. Kuria kwena gukuhotana aroge ku. Na bale we yari ndito akinjira kiugo kiu yari ndito. Tondu ndokirirwo ni Nairobi yothe na ngokirirwo ni Githunguri yothe. Na indo gwatuikaga atiriri ati kiahuthire ndungata iyo ya Ngai tondu ndiramihũthĩra na ũru na ndiramihũthĩra ndina ũndũ ngoro. Nĩ wega gũtheria hau. Ndiramũhũthĩra tondu niwe ndanahũrwo nake muno. Nderagwo ndĩraroria andũ kwa Pastor Pius Muiru. Gwatuikaga ndi mũtũmwo wa Pius Muiru, no ona ndanjũĩ. Ona tutire ona umuthi tutire twageithania uguo. Na gũgĩtuĩka nĩguo na nĩguo ngĩigĩrĩrwo kĩgenyo kĩarĩ na ruo mũno. Ũyũ ũrona agĩcokanĩrĩria andũ rĩ, atũmĩtwo nĩ ithe Muiru, na hindi ũyũ Muiru ũrĩa ũragwetwo rĩ, ũira wa ma ona ũmũthĩ tutire twageithania, na nĩngũmwetha nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Nĩngũmwetha nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Ngĩhuhĩrwo biringi. Andũ nĩ kũigua maigua aterenda kũgarũra kanitha. Ayayayayayaya. No nĩ ndaikaririe mũtungatĩri ũmwe thĩ ngĩmwĩra kĩgenyo kĩu gĩtũmĩte menyekane, gĩtũmĩte ngĩe ngumo, gĩtũmĩte ngĩe igweta. Tondu andũ othe ndĩrathiĩ handũ gatu ũyũ nĩ ũragarũra kanitha matware andũ kwa Pastor Pius Muiru. Na ndirĩ ũndũ ta ũcio ona warĩ thĩinĩ wakwa. Tondu anabii arĩa mekuo mararũgama na magũrũ ma mũndũ, matirarũgama na magũrũ mao. Kanitha wa Ngai twanaugereria ruo-inĩ ariũ na ithe witũ nĩ tondũ wa kũrũgama na magũrũ ma kũigua, kũrũgama na magũrũ ma kwĩrwo, no ti magũrũ maku. Ta rũgama na magũrũ maku, Roho wa Ngai oke igũrũ rĩaku akũrute arĩ we. Ũhoro ũcio wanditũhĩire nginya ndaingĩraga kanitha ũguo, ũkona ndamambia njukũ cia honoki wa Muiru nĩ okire. Agent ya Muiru nĩ gũkũ, njukũ cia honoki wa agent ya Muiru nĩ gũkũ. Ona ũgĩthiĩ ũgeithie andũ, Mwathani arogocwo. Nĩ kwega
nĩ kwega na ona wageria kwaria rĩ ndũngĩiguo, ona wageria gũtarĩria rĩ ndũngĩthikĩrĩrio. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũmenyaga ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Ngai ũtamakagio nĩ audio icio mũtũmanagĩra. Ngai ũtamakagio nĩ mĩgambo ĩno mwĩkanagĩra. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩndagereire mbara yarĩ nditũ mũno. Ũndathi kwĩhutĩrĩria kwĩ pastor akamwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ ũguo rĩ tiguo. Ũhoro rĩ umĩte mugaga kĩ na gĩthũngũ from the kĩ mouth of the horse and the house of the mouth. Rĩu citanyandĩkĩra haha mugaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondũ na arĩa makũrigicĩirie matirarũgama na magũrũ mao. Mũndũ ararũgama na magũrũ ma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Yes sir. Ũrĩa kuga no ũguo ngwĩka. Na nĩ njĩraga andũ ona ni wona ngĩhĩtia uga Bwana asifiwe sana. Ndero nĩ Priscilla horse's mouth. Mũnene wa Nairobi nĩwe ũratwĩrire na arokire gũkũ ithuku rĩrĩa ararũgama aroiga mũmenyerere gĩthirĩ wa Nding'ori tondũ nĩ andũ arendia na ataramatwara kũnene, aramatwara kwa Pastor Pius Mũiro. Mũthuri ũcio wa Ngai aigĩrĩirwo kĩgenyo atoĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai tondũ wa andũ kũrũgama na magũrũ ma mũndũ. Nĩũraiguire kĩhunjio kĩa ira kĩrarĩ kĩa ndemano kĩracokanĩrĩirio nĩgetha tũtemwo. Na nĩguo of course yes manĩguo tondũ rũgamĩte na magũrũ ma mũndũ. Korwo nĩ ĩno ndĩrathoma ĩno na ngathĩti kũmuramura kũrĩa kũmuramuragwo wega mũno nĩ mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua, na Ngai amũrathime. Ngai witũ akũrathime Gatonyo wa Mbũgua. Nĩ njĩragwo nĩ wa Ngeithia rĩmwe na nĩ ndiagĩcokia ngeithi mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. We kwanja ndakũgeithĩria handũ ndĩroneka ngĩkũgeithia, we ũgeithagĩria handũ no Ngai nowe Ngai akĩrĩ o mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Ariũ na aithe witũ nĩ mũkwĩharĩria mũrũgame na magũrũ manyu, mũiyũrwo nĩ roho wa Ngai. Mũndũ atige kũrũgama na magũrũ ma gĩthirĩ, mũndũ atige kũrũgama na kĩgongona, arũgame na Ngai na kiugo gĩake. Bwana asifiwe sana. Atĩ na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa akĩndũgamia na magũrũ makwa. Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa akĩndũgamia na magũrũ makwa, na matua marĩa nduĩte ma gũtungata Ngai nĩ marũrũ. Kaba tũramu tũtũ tuothe tũharagane, tũtũ tuothe tũre, tũtũ na tũtambaya tũtũ twĩtũ indo tũtũ, no kiugo kĩa Ngai kĩrũgame ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Bwana asifiwe sana. Kaba tũkunĩko tũtũ tũkunĩko tũre, tũtũ tũkacibũ tũre, tũtũ tũtambaya nĩ tũkũrire nĩ tũgatene. Twahete nĩ mũndũ wetagwo Apostle Ken, Ngai amũrathime na warutire wĩra tũtũ. Niĩ ndiugaga kĩndũ nĩ gĩakwa gĩtarĩ gĩakwa, tũtũ twahetwo nĩ ithe wa Njũgũna, twarĩ twega mũno na nĩ tũkũrũ, na ndageririe gwetha ta tuone ndagire. Haleluya. Na Ngai amũrathime na amũrathimĩre rũciaro rwake. Korwo
korwo andu no metikire mundu kurugama na maguru make, korwo andu no metikire mundu kurugama na maguru make ateithĩtio nĩ roho wa Ngai na ateithĩtio nĩ hinya wa Ngai na ateithĩtio nĩ ũũgĩ wa Ngai, ndũngĩtirania na mũndũ mũka, ndũngĩtirania na mũndũ mũrũme. Mũndũ ũyũ wa Ngai, mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, aroiga na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa kĩndũgamia na magũrũ makwa. Nĩ igenyo cigana atĩa wanaigĩrĩrwo na andũ makarũgama ũguo na nĩguo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra kũrũgama na magũrũ ma Roho Mũtheru, gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra kũrũgama na magũrũ make. Andũ mararũgama na magũrũ ma mũndũ nĩgetha matikamenwo, andũ mararũgama na magũrũ ma mũndũ nĩgetha matigathũrwo, nĩgetha ũheo wĩra wa kũhura itĩ, nĩgetha ũheo wĩra wa gũgĩtara sadaka, nĩgetha ndũgagĩtunywo wĩra wa kũngania mbeca. Ngai nĩ agũteithie, Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai arokũrũgamia na magũrũ maku, ũheo ũhoro nĩ Ngai arĩ we. Tiga kũrũgama na matũ mene, wĩna matũ maku thikĩrĩria ũhoro wa Ngai, thikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Tiga kũrũgama na maitho mene, rũgama na maitho maku wĩonere ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ andũ aigana manarũgama na magũrũ mene ona moima, nĩ andũ aigana manarũgama na magũrũ mene ona moĩ kĩu nĩ kĩgenyo. Mũndũ ũyũ wa Ngai akiuga roho wa Ngai agĩũka thĩinĩ wakwa, Roho Mũtheru wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa akĩndũgamia na magũrũ makwa, na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria. Ũngĩrũgama na magũrũ maku, matũ maku nĩ megũtega wega na nĩ mekũigua ũrĩa ũraria, no ũrĩa ũraria nũ? Nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa arondeithia na arondirikana, Ngai wakwa arohotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ariũ na rĩrĩ witũ, Bwana asifiwe sana. Tiga kũiga nĩ wĩiguĩte Ngai kana waririo nĩ Ngai na nĩ audio ũthikĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Tena wakimenya nĩ Ngai niĩ njiguĩte na ndonete ũndũ ũcio, na nĩ audio cia thimũ cia kuma makambuni-inĩ ma thimũ. Nĩ kũrĩ andũ aganu mũno makoragwo mandĩkĩtwo nĩ makambuni macio, marekagĩrĩria mĩgambo ya andũ na thiri cia andũ, ona angĩ makoragwo o gũkũ online ici citũ, magũragĩrwo ngima ya mboco. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Rũgama na magũrũ maku, watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, watua gũtuĩka njamba tuĩka njamba ki. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Hallelujah. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, laini ya gatatũ, nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ kũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli, ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa
na ikanema cio nyene ona maithe macio o nginya muthenya uyu turi. Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nacio laini ya kana, nacio ciana icio nĩ ciĩndĩire na ikoma ngoro, nacio nĩcio ndakũrekia harĩ cio, nawe uciire atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna. Ngai witũ nĩ mwega. No gũkũririkania ndĩrakũririkania maũndũ mamwe marĩa tũthomete, no ririkana na hana twathomete, no ndũmĩrĩri itũ nĩ ĩratũkinyĩrĩra wega. Tigai kũmia ciongo, tigai kũmia ngoro, tiga kũmia ngoro, tondũ ũromia ngoro ũkomĩria wĩra wa Ngai. Ũromia ngoro ũkomĩria wĩra wa Ngai. Ũromia ngoro ũkomĩria wĩra wa Ngai. Na ũmĩtie ngoro matũ maku matingĩigua mũgambo wa Ngai. Ũmĩtie ngoro magũrũ maku matingĩhota kũrũgama wega mehande. Roho wa Ngai ndangĩona ha gũtonya thĩinĩ waku nĩgetha kwĩhere ũhoro. We ũtũraga na magũrũ mene ma gũkombwo, ũtũraga na magũrũ mene mahana ma mũtĩ ma kwĩrũgamia. Cokia kĩrĩa wĩna kĩo kĩene ũtungata-inĩ wa Ngai. Niĩ ndirĩ ihinda ndĩrathoma kiugo kĩa Ngai ta ihinda rĩrĩ ngaigua ikĩndeithia ta ihinda rĩrĩ, na ngaigua nginya ndĩna gĩkeno, ngahunjia itarĩ na stress ciondo. Ũndũ ũcio ũraka ngoro yakwa mũno, itarĩ na stress. Andũ aitũ, nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte njĩge stress? Tondũ matũ makwa maraigua Ngai. Reke matũ maku maigue Ngai. Reke matũ maku maigue Ngai. Reke maitho maku mone Ngai. Reke magũrũ maku mehande wega na marũgame wega. Ũiyũrwo nĩ Roho wa Ngai ũhota kũrũgama na magũrũ maku. Na wahota kũrũgama na magũrũ maku, nĩ ũkũhota gũtua matua ndũgũtuĩrwo. Ndũkahane andũ na haha kĩrĩa mũhuro atĩ ona baba thomete rĩ, nĩ tũthomete, mwamathekereire mũno, no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, na baba ekuga rĩ, ona inyuĩ noguo mũiga. Hallelujah. Ona ingĩkũigua kana irege gũkũigua nĩ ũndũ kĩruka kĩu nĩ kĩremu. Andũ acio nĩ makũigua kana mage gũkũigua kĩruka kĩu nĩ kĩremu, rũgama na magũrũ maku. Andũ acio nĩ magũthikĩrĩrie kana mage gũgũthikĩrĩria, tiga kũmaka, rũgama na magũrũ maku we mũrũ wa mũndũ. Ũrĩithio na ũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũmenyerere maathani 10 ma Ngai. Ũmenyerere kiugo kĩa Ngai ũyũ ũrĩ ũhoti, kiugo kĩa Ngai ũyũ ũrĩ hinya. Roho wa Ngai agũtongorie na gwĩke maũndũ mega tondũ rũgamĩte na magũrũ maku. Nĩ andũ aigana manetirania na mũndũ magathimĩkanio. Nĩ andũ aigana manarũgama makoiga ithuĩ tũrĩ Apolo, ithuĩ tũrĩ Paulo, kaĩ Paulo akĩrĩ ũ na kaĩ Apolo akĩrĩ ũ? Mũgacoka mũkaharaganĩrwo hau gatagatĩ, tondũ we mũgambo waku nĩ wa kũrũgama na Paulo, matua maku nĩ ma kũrũgama na Paulo, matua moyo ũngĩ nĩ ma kũrũgama na Apolo. Na rĩkorwo watua matua ma kũrũgama na kiugo kĩa Ngai, na Roho wa Ngai agũtongorie, to Roho wa Ngai ndangĩkũhĩngĩca. Ndiracokire kũmenya roho mũingĩ rĩa andũ moigaga menaguo atĩ niĩ ndĩ roho-inĩ na ndĩ na Roho wa Ngai, nĩ wa gwĩkĩrwo nĩ andũ. Na nĩ ngũkwĩra
Bwana asifiwe sana. Reke ngwĩre no ngĩenda kanitha ũihũre narua uga Ngai aranjarĩirie, ndĩrarotire, Ngai aranjĩrire. Kanitha ũihũraga andũ makohana kwenda kwĩrwo, Ngai aroigire, Ngai aranjĩtire, Ngai aranjarĩirie. No nĩ wega gwĩthomera kiugo, nĩ wega gwĩthomera kiugo, na Ngai akĩaria agerera matũ-inĩ maku. Ngai akĩonanie hinya wake onanie maitho-inĩ maku, ambĩrĩrie maitho-inĩ maku, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Raini ya gatandatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩno rĩa kerĩ gũthoma handũ haha, no rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, menya ũkanaciĩtigĩra ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio. Niĩ ndingĩĩtigĩra ariũ na ithe witũ, siwezi nikakuogopa kwani wewe ni nini na ndũrĩ ndũhana. Ai, harĩ ũrĩa ndĩtigĩraga, na wĩtĩkie nĩ ndĩmwĩtigĩrĩte, nĩ ndĩmũturagĩria maru, na ngacerenda mothe ngoya moko na igũrũ ngoiga we Jehova nowe Ngai, ngoiga Jehova we nowe Ngai. Ũcio nĩ ndĩmwĩtigĩrĩte, mũrũ wa Ngai, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũcio nĩ nyambararagia moko makwa na igũrũ, ngamũturĩria maru, ngacarenda na Ngai na rwĩmbo, I surrender all. Bwana asifiwe sana. Ngiuma hau maru-inĩ macio tondũ wa kũmwĩtigĩra na kũmwĩnyihĩria, no ti mũndũ wa thĩ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kwaja mũndũ rũmĩ ũraharũkia mũbuto ũrĩa harũkagia, ndingĩgwĩtigĩra no ngĩkorwo wĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire rĩngĩ na nĩngũgũcokerera, mũndũ rũmĩ ingĩtigĩra nĩ ũrĩa ũrekĩra mũbuto na mũtwe, ũcio nowe mũũru. Atĩ umaki atĩ anga tondũ rutaga wĩra kũ? Anga nĩwe ũrutaga audi, anga nĩwe ũrutaga kĩ, anga nĩwe wandĩkaga marũa, anga nĩwe ũnyitanaga, anga nĩwe ũtuĩranagia. Rũgama na magũrũ maku. Ũyũ ndaturĩria maru, ndambararia moko makwa na igũrũ, ngĩcoka hau njũkĩraga na rwĩmbo rwerũ, ũtugi wa magegania, Amazing Grace, ĩkainwo na Gĩthũngũ na Gĩthweri na Gĩkũyũ. Amazing Grace, hallelujah. Tondũ ũrĩa ũretigĩra nĩ ũrĩa ũrainamĩrĩra na ũgaturĩria maru, nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩ-multitude, ingine nĩ kĩrĩndĩ. Nowe ũtũũraga maru-inĩ ma mũndũ, nduonaga time ya gũturĩria Ngai ndu, ũtũũraga ũturagĩria Ngai ya mũndũ ndu, ũgĩconaga mbete, ũgĩconaga mbete, atĩ ũrageithia nĩ haku tũũra ũconaga mbete ciene, na rĩngĩ mũndũ ima kĩora nĩrethambĩte moko. Ngai witũ arotũteithia, na rĩngĩ mũndũ nĩ marekũmiragia, coke na ũracona mbete hau. Hallelujah. Magũrũ maku marogĩa na Roho Mũtheru wa Ngai, magũrũ makwa marogĩa na Roho Mũtheru wa Ngai, matũ makwa marothikĩrĩria mũgambo wa Ngai, tondũ ngĩhĩtithia njĩra. No mũgambo wa Ngai aroiga, wa mũndũ Ngai aroiga, Ngai aranjarĩirie, ndĩrarotire. We menyererai andũ a Ngai, menyererai rĩu, o mũndũ nĩ athikĩrĩrie mũgambo. Ona mũini wa rwĩmbo arainĩria atĩrĩrĩ, kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani. He, nĩ ngũrwetha rwĩmbo rũu ndikayathogotanie. Ngoro yakwa
nikenaga muno nĩ ũngano wa andũ a Ngai ũkai tũthiĩ tũmũhoe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ndĩroriganĩire ngũrwetha mũno ngũrũinwo maita merĩ ndĩrũririkane. Ngai witũ arokũhotanĩra nahe ciĩga ciaku hinya. Matũ maku nĩ matige kwenda kũigua ũrĩa Ngai aroiga kuma kanua-inĩ ka mũndũ nawe Ngai no akwarĩrie. Jesu oigire ti maroho mothe mũrĩtĩkagia, ti mũgeragie maroho. Na inyuĩ mũtikorwo na time ya kũgeria maroho, tondũ korwo no mũkorwo na time ya kũgeria maroho, mũngĩrĩ kũraihu, no mũtihotaga kũgeria maroho. Bwana asifiwe sana. Mĩtano ĩrĩa ĩkuo nĩ mĩingĩ ya andũ. Andũ nĩ mathome kiugo kĩa Ngai. Mũndũ nĩ athomere kiugo kĩa Ngai arĩ na Ithe witũ. Ndũkamake, ona werwo nĩ gũtemana. Ndũkanamake, ai. Andũ matũrĩte matemanĩte kuma hĩndĩ nĩ atĩa we ũroiga. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũrũ na gĩtũrĩte gĩkĩandamana. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka na gĩake. Tũthomaga o kĩa Ngai witũ na nĩ kĩa mwĩgerekanio. Ezekieli nĩ thomĩtwo mĩaka 2000 na andũ matirĩ maigania kũmĩthoma. Kĩambĩrĩria thomĩtwo ĩgathomwo na ndĩthiraga. Ũguo gĩkĩ kiugo no kĩa mũgerekanio na gĩkoragwo kĩrĩ o kĩa ndemano. Ũkaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩria andũ, makaguũrĩrio, andũ maraguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Gĩtũrĩte ũguo kiugo gĩkĩ, tondũ namo maandĩko maiga nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ, nĩ kĩũĩ gũtema. Ũguo na nĩma nĩ gĩa gũtemana, nĩ kĩũĩ gũtema, kũgayũkania nyama, mwĩrĩ, thakame, nĩ gũtema gĩtemaga. Rĩu kwanja kĩrotema harĩa he kĩronda, harĩa ũramenya nĩ wahutio, ũkũrara banga ũteme igũrũ rĩa kĩronda. Ngai arogũteithia, Ngai arokuohora. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga andũ nĩ mendaga kũinamĩrĩrwo mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kana nĩ Afarisai tũkoragwo nao, gũtirĩ guoka Asadukai. Ndeciria ta gũtarĩ guoka Asadukai, tondũ Afarisai nĩo marĩ na ũhinga mũnene gũkĩra Asadukai. No othe rĩ marĩ kategori-inĩ ya ũhinga. Andũ nĩ mendete kũinamĩrĩrwo mũno, andũ nĩ mendete kũhũrĩrwo karũheni mũno, andũ nĩ mendete. Haleluya. Kũrĩ ũmwe Ngai ũrĩa ũbatiĩ kũinamĩrĩra, no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũrĩa ũbatiĩ kuga nĩ mũtheru. Ti baba mũtheru ũcio wanyu mũthiaga gwĩtana hau, tirĩ wĩra hau. Hakuna kazi, kwani utapelekwa wapi? Gũtirĩ mũndũ mũtheru, nĩ maandĩko, nĩ thoma maandĩko. Ona Jesũ kwa hĩndĩ ĩthire agĩtwo mũrutani mwega, akĩũrio kũnjĩta mwega nĩkĩ? Na gũtirĩ mwega tiga o ũmwe Ngai. Nyitari baba wakwa mũtheru, baba mũtheru wakwa nĩ Jesũ Kristo. Baba wakwa mũtheru nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndirĩ baba mũtheru ũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ndirĩ mami mũtheru. Nĩ kũ kwa mami mũtheru? Saint Mama. Nĩ ngũrũgama na magũrũ makwa, nake Roho wa Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ igũrũ rĩakwa. Njarie ũrĩa Ngai arenda, njĩke ũrĩa Ngai arenda. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Werwo menya ũkanaciĩtigĩra, ndũkanaciĩtigĩre ariũ na Ithe witũ. Ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio.
atutithagio kumakio nĩ kiugo anga rĩu oigire ũguo nĩkĩ nĩ niĩ gũtemaga nĩ niĩ kwĩraga na nĩtareke ngĩkwĩre niĩ mũgambo wothe ndanarĩria kĩgongona-inĩ ndiugaga sorry ona ũngĩnikorete hau ndingiuga sorry tondũ nĩ ndĩũĩ mũgambo wothe ndanarĩria kĩgongona-inĩ ngĩhunjĩria andũ a Ngai ndiugaga sorry na ndũkananjĩre njuge nĩ sorry tondũ ndiugaga tene sorry anga nĩ kanua kahong'okire kanua gakwa hĩndĩ ĩyo gatinahonoka koima kahong'oku kanua gakwa rĩu kahong'oka ndateretha kanua niĩ njugaga ngĩmenyaga tondũ ngoragwo ndĩiguĩte haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũtitige gwĩtigĩra atĩ no rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ menya ũkanaciĩtigĩra ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio ona ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ ona kana mĩigua harĩ we nawe ũigue ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ menya wĩtigĩre ciugo ciacio ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio ona kũngĩtuĩka atĩ kĩruka kĩu nĩ kĩremu ona rĩu ugai amen atĩ menya ũkanaciĩtigĩra ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio ona ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ ona kana mĩigua harĩ we nawe ũigue ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ menya wĩtigĩre ciugo ciacio ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio atĩ ona makũrora ũguo ona makuonia mata kana matanũko ndũkairio ngoro nĩyo tondũ nĩ kũrĩ andũ megũka magwĩkĩkie ũndũ ũthiĩ ũrĩa ciana imakagio ũire ngoro ũthiĩ ndũkae kũmakio nĩyo kana ũirio ngoro nĩyo na rĩu ningĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩ handũ ũngĩambarario mũno rĩu wambarario wĩcirie nĩ wakinya we ndũgacenjie meciria nĩ tondũ wa gũtũgĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame niĩ ndũngĩnjenjia meciria na ona ũngĩhũrĩra iratũ rangi ũrĩa nduĩte nĩ nduĩte matua makwa marĩa nduĩte nĩ nduĩte Bwana asifiwe sana kũngiuga gĩtũgĩrio kũngĩ ũkareherwo maũndũ ma gũkũiria ngoro rĩu andũ mamenyete mũno rĩu maũndũ ma gũgũtharaũ maũndũ ma gũkũnina nĩ magũkũreharehe hakuhĩ nĩgetha ũingĩre box wega ũninwo tene we rũgama na magũrũ maku wakwa ndũkwenda kũninwo tene menya mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa ũtegeirwo rĩu tũkũmũtega mwena ũyũ tondũ ndahotaga kũrũgama na magũrũ make arũgamaga na magũrũ maitũ tũmũingĩrie box rĩu tũmũrage sasa rĩu hatirĩ gũteanga ihinda nawe nĩ ũraigua mũrũ wa Ngai mũrũ wa mũndũ nĩ ũraigua mũrũ wa mũndũ atĩ ũrũgame na magũrũ maku ũtongorio nĩ roho wa Ngai ũtige kũrũgama na magũrũ ma mũndũ ũtige kũrũgama na magũrũ ma andũ acio tiga rũgama na magũrũ ma Ngai ũrĩa wakũmbire na Ngai ũrĩa ũkwendete ũtegwĩtigĩra na ũtekũmakio nĩ mũndũ ndũkanainamĩrĩre mũndũ nĩ bilioni ciake ndũkanainamĩrĩre mũndũ nĩ manyũmba make ndũkanainamĩrĩre mũndũ nĩ ũtonga wake atagĩtongete kũrĩ thĩ kwĩ mũndũ ũrĩa watonga kũrĩ thĩ ndikana ũrĩa weciria ũguo ona gũtikĩrĩ mũndũ ũtongete kũrĩ igũrũ ona kũhonoka gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahonoka kũrĩ igũrũ amen na tũrari ũguo tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũrata wa Ngai nĩ ũyũ mwĩnake haha ona wewe mũrata wa Ngai hata wewe ni rafiki ya Mungu Bwana asifiwe sana ndũkanae gwĩtigĩra rũgama na magũrũ maku na ndũkanae kũirio ngoro nĩ andũ ana mangĩkũrora ũũru ndũkanae kũirio ngoro nĩyo nĩ waigua mũno na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ndaigua ndikanairio ngoro nĩyo
ona mũngĩkaria ndeto cia kũndema kana cia kũnjuka kana cia kũnyarara, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona andũ acio mangĩkaria ndeto cia gũkũmena kana cia gũkũruma, maroiga atĩrĩrĩ, menya wĩtigĩre ciugo ciacio, ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio. Ũguo na wandora ũguo, niĩ ndikũirio ngoro nĩwe, ndingĩirio ngoro nĩwe, ndingĩirio ngoro nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na airĩtu aitũ kana nĩ mũkomire. Andũ arĩa me mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ta njĩrai mũranyitĩra mwĩ mwena ũrĩkũ? Ta njĩrai my brothers, ta njĩrai mũranyitĩra mwĩ mwena ũrĩkũ, nĩgetha ngĩmenye Theophilus TV ĩkinyĩte kũ. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩrai mũranyitĩra mwĩkũ njigue. Na menye atĩrĩrĩ, twĩ hamwe arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Peter Kimani njĩra nikiwa Nairobi, ndirakũigua ndĩ Saudi Arabia. Nawe mwĩhaki witũ no kũngenia. Hallelujah. Ĩno TV itũ nĩ international. Ĩno TV itũ nĩ international. Tondũ ta rĩu rĩ, my sister haha mwĩhaki rĩ aranjiguĩra Saudi Arabia. Sara rĩ ũranjigua wĩkũmĩrĩ gĩtũ. Eni. Na ũnjĩre kana wĩ TV-inĩ kana wĩ kĩrĩa-inĩ. Wairio kwarĩga nikiwa Banana, Kiasia Karanja, South B, Mary Congo, aroige bari, ui mami witũ twarĩtie nĩ ngũkũhũrĩra thimũ. Nyingĩhĩtie maũndũ na atumia mĩaka yaku ndiendaga kũmaringa itherũ. Ui nĩ ũgwati kana kwaga kũhũra thimũ. O kũrĩa ũranyitũkĩrio rĩrĩ, tũiramenya. Oi. Na Kiasia kajuici nĩ gathiru. Karanyua nĩ kwĩna riũa. Tunakusikia mimi na mama tukiwa Makadara. Nĩũngĩanjĩra rĩtwa rĩaku. Njĩra rĩtwa ngũgwete. Ũnjĩre wĩtagwo Esther. Aliyetagwa Esther, tunakusikiza mimi na mama tukiwa Makadara. God bless you. Makadara ya mũroiga thiũrũrũkĩtie kuburie. Hamza jo wa Makadara nĩthiũrũrũkĩtie makuburi kũu. Ngai witũ amũrathime na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ gwake ta rĩu. Twabatagĩrwo gũkambata kũrĩa Uhuru ũkuĩte makuburi ũguo. Na no ũkuma thutha nĩ kanjũ waze. Na anga hĩndĩ ĩyo twarĩ hinya tondũ ũkuĩte gĩkuburi ũguo. Na ingĩ haha na tũcindi tũnini ũgacoka ũgateng'erio. Kwanja niĩ haha ihenya anga nĩ ndarĩ. Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Na Ngai witũ nĩ arĩtha. Na andũ ndathire kũhũmũkĩra hau ũguo Makadara mbucĩrĩ-inĩ. Waingĩra kawanja kau ka Makadara ndirikane gagĩakĩrwo mbucĩrĩ yarĩ harĩa mwena wa Kĩanda, ngĩingatwo nĩ mwene. Akĩnjĩra ndikwenda takataka icio ciaku cia kuburi haha. Na nginya onake nyũmba ndacokire kũmenya yarĩ ya gũkombora. Ndeciragia nĩ gwake Mwathani arogocwo akombori. Bwana asifiwe sana. Wewe njĩra watching from Karura Kanyũngũ. Tajira marĩtwa maku mothe. Wewe Karura Kanyũngũ. Na Ngai akũhonerie Robert Wainaina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ndĩrari ũguo ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV ngĩkwĩra ũrũgame na magũrũ maku, ũrũgame na magũrũ maku, na ndũkae kũirio ngoro nĩ mĩario ĩrĩa ĩrario tondũ ũrũgamĩte na magũrũ maku. Mwathani arogocwo. Na ndũkae kũmakio kana wĩtigĩre nĩ ciugo iria irario tondũ ũrũgamĩte na magũrũ maku. Ngai witũ akũrathime Esther. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũrĩ kũrĩa mũrĩ. Rũgamai na magũrũ manyu, mũtikae gwĩtigĩra. Tiga kũmakio nĩ tata ũcio wanyu mũrogi. Tiga kũmakio nĩ mama ũcio wanyu karogi nguno. Tiga kũmakio nĩ andũ acio anyu arogi. Ati rĩu atĩ no makũmakie. Wanjirũ wa Wainaina. Ngai akũrathime Wanjirũ wa Wainaina. Tigai kũmaka. Rũgama na magũrũ maku ũtekũmakio nĩ bamĩrĩ ĩyo wĩ thĩinĩ wayo. Ona yakwa ndiendaga gũkuona, ndũkairio ngoro nĩ ciugo ciayo. Ndũkamake. Nĩndona Nancy Wanja kuma Sabezi. Ngai akũrathime Nancy Wanja from Sabezi. Ngai witũ amũrathime. Hallelujah. Ndũkairio ngoro nĩ mĩrorere yacio, ona makũrora manyira, ona magũtembania iromo, ndũkaire ngoro. Waendelea thiĩ na mbere na ũrĩa wĩtĩkĩtie tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Hallelujah. Na gĩkorwo andũ menda gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, matige kwenda gwĩtirania na hunjia, matige kwenda gwĩtirania na mareverend, ma apostle, macaimani, macarĩndĩ, matige kwenda gwĩtirania na maciarĩndĩ, matige kwenda gwĩtirania na machairman, matige kwenda gwĩtirania na matreasurer. Ũrũgame na magũrũ maku, no tige kwenda kwendwo. Rĩu andũ mendaga wendo kũrĩ andũ wake. Ndwethe wendo kũrĩ Mwathani, ndwethe wendo kũrĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, ndwethe wendo kũrĩ igũrũ rĩrĩ twĩriragĩria. Niĩ ndingĩkũbegi ũnyende. Reke nyendwo nĩ igũrũ rĩerũ. Johana akiuga ningĩ ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 21, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete rĩgathira, na rĩgathira biũ. Atĩ naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ta wa mũndũ ũkĩhuha coro ũkiuga andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya na gũtarĩ hĩndĩ matakaguũranĩrio. Ngai arotũteithia. Wĩtigĩre Ngai ũyũ ũheanaga Roho Mũtheru nĩ tondũ wa tha ciake, agatiga gwĩka maũndũ mega. Ngai niĩ njũĩ ingĩrũgama na magũrũ makwa nĩ ũgũ-confirm kiugo gĩkĩ, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra. Ngũrũgama na magũrũ makwa confirm kiugo gĩkĩ nani aya manyume thutha. Na ti gũkĩigua ndakĩigua na mũndũ, nĩ gũthoma ndathoma na twathoma nawe. Na ti gũthondeka ngũthondekete ũrĩa ngũhunjia, tondũ tũthondeka rĩngĩ ihunjio tũgĩthiĩ makanitha-inĩ ũkoiga atĩ no nyende gũthiĩ kũheana sermon ĩno, no nyende gũthiĩ kũheana sermon ĩno, no nyende gũkorwo na ũrutani fulani, no nyende gũkorwo na thimũ, na kũngĩ ndigũkorwo na thimũ. Na ihunjio icio ciothe gũtirĩ kĩhunjio gũtatuĩkaga nĩ gĩatema mũndũ. Ona gĩkĩ no kũratuĩka nĩ kĩratema mũndũ. Ona kĩrĩa Ngai egwĩkĩra kanua-inĩ gaku no gũtuĩka nĩ kĩratema mũndũ. Ndũkairio ngoro nĩ ciugo iria ikwario. Nĩ waigua mũrũ wa baba, nĩ waigua mwarĩ wa baba, ndũkamake nĩ andũ. Ingĩkĩgunwo nĩkĩ
inyuĩ andũ aya ta njĩrai angĩkorwo no mũrege ũhonokio mũnene ta ũyũ no rĩ wanyu kũna. Haleluya. Ngũina kĩbungo kĩ haha kĩngĩ kĩa rwĩmbo rũngĩ ngwethaga. Gũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Rwĩ namba-inĩ cia kĩroho namba 116. Andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩ othe magakorwo thĩ mamuona agĩũka rĩera-inĩ. Haleluya. Mamuona agĩũka rĩera-inĩ, tondũ andũ maratua magũrũ mao itugĩ cia kũrũgamwo nacio, no ti itugĩ cia wĩra wa Ngai. Haleluya. He rwĩmbo rũngĩ. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo ho, wega wa Mwathani ũnyingĩhĩire. Ta thikĩrĩria hau. Wega wa Mwathani ũnyingĩhĩire. Mũndũ arute ũira hake. Hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre. Hau thita kwanja gũkwa gwĩtigĩra nĩ kiugo kĩu kĩnjĩkagĩra hinya. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, tondũ nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno rĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga ihaki. No ikũruta ũira. Haleluya. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 7 atĩrĩrĩ, nĩtwarĩkia hau kweli B. Taka tũcokere raini ya 6 tũnyitithanie na ya 7 na ya 8 tũthiĩ ũguo tũrĩkĩtie tumĩrĩte tũhote kũingĩra wega rũciũ chapter 3, tondũ haha nĩtwagĩthomete. No rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, menya ũkanaciĩtigĩra ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio, ona ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ, ona kana mĩigua harĩ we, nawe ũigue ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ. Menya wĩtigĩre ciugo ciacio, ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio. Ona kũngĩtuĩka atĩ kĩruka kĩu nĩ kĩruka ona rĩu, nĩ kĩruka kĩremu ona rĩu, we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua ona kana irege kũigua. Mũigue kana mũikare, kana haha nĩho rwĩmbo rwarutirwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua ona kana irege kũigua. Ugai ameni na mũkururĩre, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Maũndũ no merĩ marĩa marĩho, mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayanio, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare,
hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Haleluya. Arĩa mĩigua kana mwĩke atĩa? Nĩguo tũrerwo haha nĩ maandĩko. No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ raini ya kanana, igua ũrĩa ngũkwĩra, we rĩ, menya ũreme ta ũrĩa kĩruka gĩu kĩremete. Ngai teithia ndikae gũkũremera. Tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe, ugai ameni haha. Athamiai kanua kanyu, mwĩherwo kĩndũ nĩ mũrĩithi mwega, mwĩherwo tugi wa Ngai, mwĩherwo tonga wa matu-inĩ, ũtonga ũtegũkuorotwo nĩ mũndũ, ũrĩa ũtĩaga na sadaka citũ, ũrĩa ũtĩaga na mĩhothi itũ. Jehova, tũgarũrĩre marĩtwa tondũ wĩ Ngai, tũgarũrĩre cioroto ici na mĩoroto ĩno, na ndirĩ thĩinĩ wayo. Wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Naniĩ ndacũthĩrĩria rĩ, ngĩkĩona ndambũrũkĩirio guoko, nakuo gũgĩkorwo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo, nake akĩrĩkũnjũra akĩrĩiga mbere yakwa. Ugai ameni. Narĩo rĩgĩkorwo rĩrĩ rĩandĩke thĩinĩ ona igũrũ, na rĩrĩ ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo ũhoro wa macakaya na kĩrĩro ona kĩeha. Ugai ameni. Haleluya. Masiria sire ona tũngĩkinyia hau no korwo mathati mathiru rĩ, nĩ ndona andũ nĩ maranjĩra kũrĩa marĩ, tarekenyo nĩ andũ aya nĩ mweka wega nĩ kũnjĩra. Eunice nĩ ndakuona wĩ athiriba, Ngai akũrathime. Wambũgũ nĩ ndakuona wĩ Kitengera, Ngai amũrathime. Susan Kamau, Nyathuna nĩkũ? Nyathuna, Ngai akũrathime kũ Nyathuna. Ona nĩ mũranjĩra wega, nĩ tũrakwamũkĩra wega twĩ Wangigĩ. Ndũnanjĩra rĩtwa mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai aromũtũrie tha-inĩ ciake. Atĩ rĩandĩkĩtwo ũhoro wa macakaya na kĩrĩro na kĩeha. Ngai tũcenjerie. Gĩkũnjo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo ũru witũ tũcenjerie. Gĩkũnjo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo maithori maitũ tũcenjerie. Ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo ruo rwitũ tũgarũrĩre tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mabuku mandĩkĩtwo maũndũ marĩa moru maitũ. Nĩ kũrĩ mabuku mandĩkĩtwo ũhoro wa ũmaraya witũ na ũtharia witũ. Nĩ kũrĩ mabuku mandĩkĩtwo ũhoro wa ũici witũ. Nĩ kũrĩ mabuku mandĩkĩtwo ũhoro wa njambanio citũ. Ngai nĩ tũĩ nĩ mandĩkĩtwo tũrekere no matharie tondũ wĩtagwo Ngai. Reke matigwo mamanyitĩte ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mahotithie kũrũgama na magũrũ mao, mahotithie kũrũgama na magũrũ mao, nĩgetha roho wa Ngai oke igũrũ ritũ. Tũhotithie kũrũgama na magũrũ maitũ, nĩgetha roho waku mũtheru oke igũrũ ritũ, ahote gũtwĩra ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũtegwĩtirania na mũndũ wothe ũkũrũgama na magũrũ make, aigue mũgambo wa Jesũ mũrĩithi nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ mendaga metiranio nao nĩ tondũ wa ũingĩ wa andũ na kwenda kwendwo nĩ andũ. Ndutũrũra roho-inĩ ũyũ Ngai, rutũrũra kĩrĩndĩ gĩkĩ roho-inĩ ũyũ wa kwenda kwendwo nĩ andũ, wa kwenda gũkumio na kwenda gũtĩo, kwenda gwĩtwo mamu na dadi na apostle na bishop na archbishop. Marĩtwa maya nĩ taitũ cia thĩ, na rĩkorwo twaga taitũ thĩ tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai ũrotũteithia. Twĩ moko-inĩ maku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Ririkana mĩtambo ĩno Ngai,
Ririkana mitambo eno Ngai, ririkana yeritwo ni endio kuri aria mokite nigetha mamigure, mokite na njira iroto na cioneki. Ngai wi Ngai. Ni thengiũ nĩ tondũ rĩa ministry ngoro-inĩ yakwa hĩndĩ ĩyo nĩguo gũikarĩte. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mĩbango wĩra ũyũ wanabangĩrwo, Ngai nĩ thengiũ nĩ gũconora thũ. Ngũrũgama na magũrũ makwa nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ aromũtũria na ũtugi wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega marĩa matarĩ hĩndĩ megũthira na marĩa matongagĩra kĩeha kana maithori. O harĩ ũrĩ, wega wa Ngai nĩ ũkũigane, thayũ wa Ngai nĩ ũkũigane, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũigane, na maũndũ macio ũrona magĩkũgĩtĩra hinya, rũgama na magũrũ maku wone Ngai agĩka ũndũ. Ririkana mũthenya wa Friday nĩguo twĩ na monthly prayers kũrĩa njatha-inĩ. Ndũgĩũke tene na ũgagĩkinya tene, na waruthu ndũkanatĩre. No igua waruthu wĩ mĩtambo-inĩ, tanyandĩkĩra hau njĩra kana wĩ mĩtambo-inĩ waruthu witũ, tanyandĩkĩra ha mami witũ njĩra kana wĩ mĩtambo-inĩ, ũgakinya tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgoka nĩ tũkonana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe, makoiga gũthera gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe.
ithambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV, na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Akana Jesu gatatu na
tukayo tari thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Kinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
gĩake gĩtheru. Hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩnyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo